Ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati aria hothe muratwera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ngongo ciothe ciumaga huho ni kirinyaga kiri biruiru kiri jahi na mitamburuko ya Nyandarua kuma ngongo nginya Karimatura tukahoya ati ni murairie thayo na mwagicoka oguke ajiriria muthenya wanyu muri arathime ni njitagwo Michael Jenga muthenya ni juga ni thayo cio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu muno makiria bururi witu wa Gikuyu waruma o toria koragwo tukimwira o rucini ugeithio ciongi nyita icio umwire we murathime na nduri hiti ndamu turakirirwo mawatho 12 ma hiti kindu Kĩoneki gititigagwo waga kundukia ndukanandue ucio koja niguo watho wa mbere wa hiti waga kundukia ndukanandue Dayo ma Jabaira, good morning. Good morning. Na ngeithi yaku kiheri 1 weithete muno muthuri wa twako Uncle Bob. Uncle Bob we guku. Ni arokite guota kariwa kidogo. Ni umetagwo atia? Ru kuria UK ti ni guthia uguo ringi ukaigua kaheho kau gatiroka wega. Na moka guku magetwo atia? Na kuo moka guku magitwo summer bunnies. Yes. Kumanagia na hau na muthuri summer bunny mwenzake murataitu muno nake etagwo Isaac Mongi. Ni etagwo Wajengi's finest. No kuma kuria Wajengi na mutumia wake tumwitaga Nice. Marajira goithie muno. Turaina handu na maja ni makenaga muno muthuri ugitwo Mwangi maraina mathiko kuria Wajengi no ndakimwira no tugwithi na mbere na ukinyitana nigo make sure ni mwacamania matana coka eke tucamania nao tondu ni njui ni ndakura kabro kibisho ari guthirikia muno no ndiramwira tour igakorwo ya my universities either Harvard MIT na korogoco icio cia guthii kuona uria kuragikara atumia aria aratako achona mari okuo ni muthenya muno tumwe ma togolete mutumia etagwo Beatrice mekuo muno muthenya uri ukorwo guthii kumona ri njira tuthie tumageithie maundu meri wa mbere ni turoigire turigiaga na state of care address na turi donatagira mundu taruto mothe tondu ni thirikari yambae tukumwera atwire ni atia marona na mbeu njithirira turaririe no marajiririe kiria gita na makenia muthenya wa 1 president agiramite vision 2063 na miala in Africa na ndagaconoke ni uguo niguo kuri tondu ngirwa nginya vision 2030 ni athiaga no horo ige MDGs SDGs dugi develop in isolation muthuri ona Kenya ri Singapore ne utwira Singapore no iragwetwo ri kaneo tondu wa mona ri haha ri akorirwo auma Armenia. Why Armenia? Armenia. Okay. Na tondu kaundu kamwe mbeu njithe mabati kumenya Armenia ni atigire guthomithia ki Russian mathoma githungu to uri marenda gukorwo mari thiine wathi kugutukuria maundu macio na njikandira guku na hindi tukwambiriria gwika podcast na turikaga cia maundu megie muno technology na tumundu raigua ngikwira hatwa micro credentials kuria nao thiri uhoro wigi mbeu njithe maundu macio njenga tugukorwo kamwico biũ ri ati mbeu njithe tondu itino manjirire atiriri mona munene akiaria uhoro wigi vision 2060 maracoka marona uthio wa muthuri ucio urari hau marakuire ngoro muno nona tareke njuri atire na ni njui Ivy ni utwe rugano turai na ruo Hawaii rwa mugambo wadu. I think it must have been a story number 3 or 2. Mwananchi reaction
Ũrĩa andũ maraugaga no mwe ndaiguire ona niĩ ndathikĩrĩria Vision 2060 ucoke kile mũndũ most probably no ti thwa heania muoyo but most probably mũndũ ũcio nĩ ũndũ tu wa age yake ahota ukana korwo mũndũ either ukihurukite kana utarahota kunyitithania mwaki hana harĩa ũngĩrora andũ arĩa mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ oire no kuona andũ arĩa Kĩbakĩ oire marĩ oho and very energetic. In fact, Oria Lu nyitĩrĩire Vision 2030. Very energetic gentleman. Na rĩrĩ ta ungĩrora ndagĩtarĩ wa homa wa Gakuru. He mũthuri maroire na ndiũĩ no narĩ thĩinĩ wa Vision 2030 tondũ arĩ autaga wĩra treasury asakwandĩtwo nĩ UNDP wĩtagwo Professor Michael Chege. Na ndio hĩndĩ wakĩrĩ o mũthuri wake na mĩaka na ndiamuonera Professor Nyang'yong'o. Yes, he's a professor. No digwiciria no kona aspirations cia withi uria turukwaria tau nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra kurari horo igi stable coins kana AI. I don't know whether kana rojo manyitithania maũndũ mamwe ta macio. More than 200 million ciana njenga thĩinĩ wa thĩ irakorirwo ikĩgũrana na ikĩhorania tau ta Nigeria. But inafata na citagwo ate nyamũ icio ciao ciringi icio ciao. Matiganire nacio. Matumĩra stable coin. Na nĩ ho twĩra atĩrĩrĩ kaũndũ karagwetetwo no wega tuge state of the nation tugithoma ithagumia ningi baya korwo ahoreria maraka tondu ni njui ni aharirie muno na njuguma ciake nona uria kwiragwo ati attempt ya go print beer andu megutumira stable coins nduranyita no ngirwa Nigeria ri no wega andu tukura maundu macio uria gwiteka kwa twaganu wa kwenda guthambia bia maundu macio njenga tuko tukimaria ni makinya ageni meko riu othe tondu ageni na makinya by the way Kibicho no atuthirikia ari kuria Birmingham University at Aston University do ina igura dauga na ate athiete Manchester Technical ate le avuthia ate erekeire Oxford na ndirauga Kibicho ta tourist gavita stakeholder athuri acio rĩ ndakwĩra mũndũ wĩtwo Uncle Bob na mũndũ wĩtwo Mwangi no nginya ngonyitithanie nao acio megũtwara kũndũ onae ũkũigua nĩma wathi wĩ stakeholder thank you mũno ithagumia ritũ ma wĩ nyitĩre ma ndaiga ngoro thaburi 35 ĩmwe aya makĩhoya kura na hasra mabao madao thomera ithagumia nitũthagumia yo thaburi 35 kamwari ka mbere mwathani ng'eng'ana na arĩa marang'eng'ana nani ũrũa na arĩa mararũa nani kiu kwaja kĩngoro-inĩ yakwa mũno kiu ona kiu ndakĩigĩra ta njũgũma mathayo 5:9 atacokera ati mwathani ng'eng'ana na arĩa marang'eng'ana nani ũrũa na arĩa mararũa nani. Well done. Mathayo 5:9 kuga atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai. Amen. Koherethu 9:16 ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩhinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ nyararagwo na ngiuga ũndũ ndũthikagĩrĩrio. Koherethu nĩ Ecclesiastes thimo 8:13 na no igua oro cio ta koherethu 9:13 ngũkiuga atĩ ũũgĩ na by the way duka Vision 2060 andũ ane maroririe mũingĩ wa gathaku ũyũ metaga andũ aya ũyũ wĩ haha ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩhinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ igua njenga atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nĩ ũnyararagwo no wĩragwo ngũthũkĩra jacket ngari-inĩ kunda ngũtũme kinya hiũ kĩa ndiũndũ ĩrĩa tũtatwakwa hau glove compartment-inĩ no ũcio mũndũ mũũgĩ mũno na tiko no tondũ ndarĩ na KSH ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩhinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni ũnyararagwo na ngiuga ũndũ ndathikagĩrĩrio kama icio thimo 8:15
rĩu gĩthikĩrĩria hajenga na tondũ Ngai nĩagũtua mũthamaki nĩ wega kũigua haha. Amen. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Thĩna wa andũ a Njenga ndũngĩhota kuona mũndũ wĩna maũndũ macio mothe. Mũndũ gũthamaka na agatua cira na kĩhoto. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka. Thĩna nĩ atĩ arĩkia gũthamaka rĩ nĩatuaga cira na kĩhoto. Aikaraga na andũ a rika rĩake. Nĩ ũkũigua kĩrĩkanĩro nyingĩ kiugo koheretho yo nĩ koheretho he mũthamaki wathire kwarĩrio no nake atuire athane na andũ a rika rĩake. Reke geithania mũthuri. Ndagĩtarĩ David Kavata, karibu sana. Ndiakiwa na wanyotoka mũno. Mabaguria hunjakia. Kwanza nĩkĩangenia nĩ kĩa mũthĩni. Ũrĩa nyararagwo na nĩguo akona my idea. Na my idea na mascience maingĩ maraingĩrana. Mascience maingĩ. No to ndai na KSH. No na tumecha. Nĩ mũndũ mũthikagĩrĩria. To tajenga mĩaka yothe atangathamba ndaraheo ngeretha. Nũkũrika mũndũ warĩa agĩtheri. Gĩkang'ũ. Ndoyo arĩ hakuhĩ gũkuĩra mbara-inĩ. Ewe karibu sana. Ũkĩgeithagia ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence ndagĩka tu ũro ĩmwe ũrĩa ũronia Armenia. Ona tũkendagia guoyo na ithi. Asante sana nilikuwa KJTI nijitawa ndagĩtarĩ Kavata. Karibu sana. Ndio Kirinyaga University. Na area yako nĩ innovation. Koguo nĩ thiũrũrũkaga mũno thĩ ici. Ngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ rĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa future no nginya ũrore andũ mareka especially ciana cianyu. Na nĩ ũndũ ũmwe njũkĩte kũrealize nĩ thiĩte mabũrũri mũgwanja in the last 9 months. Tũtarĩre by the way. Thiĩte Singapore. Ngauma hau India. Ngauma hau gathiĩ Japan. Ngauma hau ndĩarĩ Armenia. Kenya mbenjaria ũhoro wa mana in the last 6 months. Na mabũrũri macio mothe thiĩte nĩ ũndũ wa nyamũ ciĩtagwo startups na innovation. Yes. Na maũndũ marĩa marario thĩinĩ wa thĩ icio nĩ maũndũ merĩ peke yake. Na ikoti mo mũraria gũkũ mwĩna ma challenge. Andũ mararia ũhoro wa artificial intelligence. AI. Na kĩndũ gĩgwĩtwo stablecoin. Nĩ monire mũthenya ũngĩ treasury ĩkĩra andũ kambuni iria ikuoya wĩra ũyũ wa virtual assets providers matigeke atĩa matikarĩhie interest rate stablecoin na mareka ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. So we are from Bitcoin rĩu nyingĩ twĩ stablecoin. Gwathire atĩrĩrĩ 2025 America rĩ yarorire statistics cia transfer ya mbeca thĩinĩ wa thĩ. 2024-2025 mbeca iria cia transactio nĩ imwana ici mũrona gũkũ thĩinĩ wa thĩ magĩtũmĩra stablecoin was 10 times what Visa na Mastercard ma transferite. Kwa magĩũka kũrealize atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩtagwo stablecoin rĩ nĩyoetwo nĩ imwana ici nini biũ na nĩ ĩratuĩka system ya transfer ya mbia thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ũrĩa mekire rĩ July makĩhĩtũkia watho wĩtagwo Genius Act. Trump ahĩtũkia watho wĩtagwo Genius Act yaugire atĩrĩrĩ every stablecoin in this world must be backed by a dollar. Kana treasury bills ya America. Kuo ni kuga atĩrĩrĩ no atu a stablecoin a digital dollar. Ole wena mbeca cia M-Pesa. Mbeca cia stablecoin wena cio as long as we wallet na ni wenda convert mbeca ciaku cia M-Pesa to stablecoin gũkorwo hau. You see rĩu ya watu a stablecoin a digital dollar rĩ ni kuga nĩ aingĩra thĩinĩ wa thĩ yothe gwĩka atĩa as a trading asset. It can transact anywhere. Anywhere in this world. It's an asset. It is an asset. Rĩu weka ũguo rĩ ithuĩ twagĩcenjeria thĩ na nĩkĩo ũronire nayo Kenya rĩ October makĩhĩtũkia Digital Asset Act. No kĩrĩa kĩramagia mũno thĩinĩ wa thĩ ma central bank mothe nĩ stablecoin. Tondũ rĩu rĩ Njenga niĩ rĩ ndĩna Kenya shilling. Kenya shilling ĩno yakwa nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka tondũ nĩ mwa print mbia. Ĩĩ nĩ ũndũ wa campaign. Nayo dollar nĩ kwambata ĩrambata. Na dollar ĩ thimũ-inĩ gwĩka atĩa? Gũcenjia mbeca ciakwa Kenya shillings to a stable-coin tondũ gũkorwo ndĩna digital dollar nĩma. Nĩkĩo kĩambata gĩthiĩ 163 rĩ na nĩ kũgain ndĩreka atĩa? Ndĩragain. Indo cia kĩeherera currency citũ. Na kĩo nĩguo ndĩritũ akiuga atĩrĩrĩ bũrũri ta Nigeria ũrĩa mathũkirie naira rĩ andũ mekaga transaction kuma gũraga indo na stable coins.
riu central bank ciina mathina maingi muno tondu niona ndirona ta mekugiria nginya stablecoin cia mahuri manaja gwika atia o transact guku riu reason ya kuga mutikari he interest rate on stablecoin ni atiriri ndagitari weli mbeca ciaku ira ikara account-ini atia angikorwo haria stablecoin ni haria interest rate itogo cicenjia koguo ni mwehutia currency ya bũrũri ũyũ othe mwamitwara ku stablecoin riu nikio raigua ngiuga thi guti kindu kingi andu mararia horo wake ni ya stablecoin tondu that is the next revolution ya finance rugamiro hau na ngano tathi kwa mutu tauni anyoni ariri ne twagura shares tukugura gaciake cia ngugu haha thimu ne wengi ndina meta tweterere cihaija twendie haha ja na twagura na stablecoin haha twagurira haha tujuga andu. Let me tell you, I don't know no kurumana mararumana Facebook ine. Yes. Taru heitoi. Siko cietereire mundu a post kanyamu. Makurume. Na ni data yake. No what? Ndari na share Facebook ine. Yeah. Adutira hau we anyonia jenga sorry how to make giri 50 na shiringi giri 50 ndugu anyoni giri gana na roma aturatumira ke Trump aria uru makabuni mao makagwa mwadio tu mwadio arubada ndio buthuri curu burubadi na ndaruma na goro uguo so ciago wale tukagora wakira tugatara mweri jenga neteweka kuna shiringi ngiri igana rimwe no uthondeke mbeca nyingi muno enwe wina mwarimu hantu tuko no nginge tuonane na riri akabathi nguhingira andu maragura shares cia tuma tikede na tingano cia kiria maundu ni uramakia muno ajira atiri tiga utiro kihenio guku ati ugure gukunjira ati ugure cia ati ukagetia thutha wa miaka 10 aja gwika ati agacia kabuni gura kambuni ici ire na njeka ona ne ukuonia twathi ne ukune makambuni mothe mathi ura marathi na mbere anyway welcome kuri university dagitari nega muno makiria karibu sana nega muno njekari urona kawe na thayo muno aigwa oyo ndio asoro muno ndiye na acha tuko ni wa ngai ni toguo riu ri ngai umaga ndimugeithie muno ritu ni Jesu na aria ni kegure ni Jesu no thigu wake ndimugeithie muno ngeithia othe matwiro ria kure gothe mari bũrũri-inĩ wothe na thĩ yothe kũrĩa aruma ngeithi nyingĩ mũno kuma arĩa othe tũkoretwo nao for the last few days na kũrĩa gwitũ na ikuru kũrĩa ndarũgama gĩtĩ gĩa seneta rĩu nĩ ngũkwĩra waihũra mwena njenga andũ arĩa othe hĩndĩ ĩrĩa wanjire nĩ ndoka othe kuma moro iria tũrarĩ rũngai tũrathiũrũka njoro na moro na Naivasha na Girigiri ngeithi ciothe andũ aitũ nĩcio ici ndakinyia ũũ nĩ wĩtagwo waihũra ono wetagwo njenga ũrĩa mumuona TV-inĩ ndagĩtarĩ twĩ nake gũkũ na rĩothe othe megũkũ ũguo technicians na nene othe agũkũ ngeithi icio nĩ ndamukinyeria icio ciothe iria mũraheire andũ akuma na ikuru kũrĩa ndarĩ hwaĩ na njoke njuge in a nutshell thĩinĩ wa chetera tũrathondeka ira tũkarugũria kĩndũ October ya DCP AI ira take a whole chapter not just AI mainstream against across all departments of the government to need coordinate that exercise ta mutongoria wa plan. Let me explain. Ndiathie twikana andu acio ndiramirathira and I'm extremely happy today because Dr. you joined our team. Tugi atiriri tunitroga ni twenda kuya thirikari. AI should be seen across. Niguo riri hindi araria ndĩreciria atiriri. Twina na kĩngĩ mũno amwe nginya mena degree na mena laptop. How can we in a small way onogo matikwaje ku invest degree 50 kana igana ri? How can we make that thing uguo rauga na kia a Nigeria? We start somewhere with the local people. So those are the drivers of the economy. Ugenda watuika ati bũrũri wanyu nĩ watonga. Ogoro mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ndaraigua kana tiwe driver it cannot go. Ati kone andu twendi haha igũrũ nĩo mara transact harĩa Serena na Pan Africa ati nĩo mara transact. Nimekwenda na nimegũthi na mbere matigĩte arĩa ngĩkũrĩa thutha. If we can have something ndagĩtarĩ ni tũrutau irathi othe na thikũ ithatu tũri ndina andũ moro no wathi kanitha-inĩ ukona andu atatu ni makuma thutha ni ndina degree. Imagine kũrĩa Elbagon ni ndina degree. Gukoria mundu with a laptop. Imagine either they have a laptop or they have a smartphone. Something can be done. My idea would be that to get transform na tuteithanie uri ati papa situ ya gutika tongoria njenga tini thi na mbere ndiika thie ngithiaga tondũ na access na tenda na ki ni kugucia ria giothe andu othe mabatire tondu the purpose of leadership
ni ukuru ni kindu witagwo servant gusavu ari angi meko benefit ati nayo koni wika undu riu ni ukondi haha na nikyo ndaugire ndihuraga round cigana ona ndaikurugoka niguo ngacema na mundu ta ndagitari ngamenya niki kingiteithia. That is the role of a leader. Ni ndagitari my idea undu tukomba twikire chata ira tukala unchi kindu October ya kiama kia DCP tucoke tuwe thirikari. Can we ingrain that thing? Mundu witana livery to ni mundu wa ngairi ne bũrũri wa Kenya ri mundu wivoiri. How can they benefit in this economy kuria turorete na yo thirikari ogodi kuria gutugo na thutha na nikyo turauga every sector the department is yothe turenda kuona how far can AI be integrated to otherwise to go to stone age wali kana kindu gitagwo gas stone age kana kuria andu meka maundu manyuma kiria gathi computer. That is where we are going. So I'm very happy to do na ukiri university ni ko link really skills with the implementation on the ground. Not to get more direct. Leo ni kinaona leo wewe akura muonane kana na ile wejo commission ni acha oi kwa matukio maria go ndo agukana na ni kuna grade version no kya mo ndike secretariat mutika kuro mukiharata tole mu ile nyamo ya hustle mu kemegarura no. By the way, let me ask Tony turaigira horo yo turore to decipher maundu maria mara happenire muthenya wa ira andu aria marathondeka nyamo ici cietagwo ndo manifesto. Yes, manifesto ici ire ni marahota kumenya uria mego plug in to AI ni marahota kumenya uria mego plug in kuri besa ta icio cause na andu ni mararirio kuria tondu rigi ni guthi ukera andu taru nie ni vision yakwa ni muthenya umwe ukanona kavete yothe every word in a ICT hub. Zeuga ICT hub we must thini wa constituency. Every word. Leo mukiaria ni muraria mufango ria wari na Kenya kwanza kile manifesto ri ciari 1450 ICT hubs ile tha cicigire operational hena andu maratonya hau magateithika. Iyo ni dream we ngere ekuite amangire ingi ekuite nyingi twake mutangathiri ekuite. But he dirona beyond that. You see, ICT hubs is a physical infrastructure. Nikidu wathi uhakana mahiga ikaigana ukarehe copy iria cia tene. It's okay to do not every young people may have access to smartphone na key. No really, etogia batuone aria oene mena smartphone ri. Majiririe ri. Hado utidaga TikTok he mwanake na Ivasha wina ado 1.5 million followers. Dedete kumuria tiriri. Iki gwetha ma TikTok aria merevo yaku from all over the sub county kumine okay matrini then mundu tawe okay hoiro ne ndo cena rona ndagati ona thutha ayo to gukia mbango ngi ndo kabake ndikanona ngimuria tiriri wikata na nyamu ino yaku TikTokers ni kuheo tunyamu gathi akaine akendia products cia kambuni no ndiamuria gwiko ogwo 1.5 million followers mona kyo hitagwo Joe na Ivasha ogwo ndore moka kungora no monetization yake niki very low tondu ni bugia heagu yicita gugathi ukaina uguo ni muini no itagwo ati activations heagu ni kambuni ageka da niko ndamwirite hindi mutwari anga ni ngugwita riu uke utrain aria angi otongo gutwe tunini arangetirie how they can monetize across aria already merevo ya riri they know how to use the smartphone but going forward we can now go further no gitwire kana mundu akiinvest pesa tunini tururire turenda ko encourage kafa mundu ucio ainvest kire nakio aigwe muri watu pesa tunini handu hani ngoro na ngirisha kwa igana it's not good enough for me jenga that's not what I live for. I live for empowering the other people. Content yake niki tondu gucokerio ni muthurio mwana Kenya content yake niki kaga liweri tika ko influence ri content yake niki liwe reka aheo wirari wa go promote kindu fulani product ni kambuni ri ndagethie wa shoot ma video agaikia na agekaga na akareho ini akadramataiza akareho rugamo hau heka undu wa nyonia riu ni undu wa kwariria mwanake ucio urathomithia ciana ngirie mwere ni ati areka thini wa TikTok the same platform no nuona riu we na product yake you see imwana ici ri itiagire ni kumenya atiriri no wega ugu areka to ni athondeka bia but you also need something for yourself. No I get no ndugategemea andu aria angi ndugategemea andu aria angi to tariu kimwana kiu ri kiambiririe nyamu ya guthomithia ya nyamu ici cia ya na ki
we mwenyewe no uthomithagia platform-ini yake na arihagia ciringi 50 o mwana mieri 3 na ena ciana 1,000. You understand? You see the concept. Ikora kokireta. Tada guteithia na chata icio cianyu. Uguteithikira guku. Wahota guthi wa muyoroka koira kaundu nawe uraruta. Tatara ena ciana 1,000. Yes. For 3 months. Yes. Na mwana umwe amurikia ciringi 50,000. No igwa ena skill. Na thomithia practical. Ina bia cigana? 50 million. Na thomithia practical. Gwenda andu ani ndingimwira atiriri na ngumwira inyue nginya na thirikari ni ira moinire Hustler Nation ri ndokire ha twina ihura ngiari horo wa startup nation ni mwenye twina ihura startup nation na gwenda muthi muthome manifesto ya Macron ya 2017 ya startup nation uri ugire France ri ni ugutwika bururi wa kwanjiriria ati no na riu guora ugo horo wa hub every word. It's a very good Kĩoneki kiega. No riu Kĩoneki kiu ri no nginya gikorwo kiankia ora mwankite nyamu ino itagwo Hustler Fund no nginya mukama up with an anchor of it. Na riu rugo France yekire na nyamu itagwo the startup nation. Na tutikarore startup ta tech nyamu ici cia technology turoreta Kĩoneki kia muyuthi wothe hari ati mundu wina kaundu areciria tariu ku Armenia nyamu yo yao tondu ni startup summit ndari mamithondekete ati ciana ciothe nginya mundu uri na idea tuwe ku na hena handu hake mwari ciana ta 3,000 na 4,000 na hena na mabũrũri try mabũrũri na itetu hari na handu hake ha guthi gwika atia kuga atiriri giki nikio Kĩoneki giakwa reke twambiririe guthoma kuma Kĩoneki-ini giakwa. Hena andu angi already mambiriirie mena users no matirathondeka mbia na ho we na handu hao. Hena andu marathondeka mbia andu mamonetizate tocio monetizate hanini na hena andu hao na hena nginya ma investors maroka kurora uria mundu yare areka koguo Kĩoneki kiu na nigu njiraga bururi ri no nginya ikorwo kian card in something ore mokite na nyamu ya Hustler Nation ne katwika anchored. Wewe uga guti mwana utai na ora hiuko guo gakora mwana wina degree mwana ucio wina degree athomete course cigana tumathomithagia course 48 university wenda kunjira kuma course 48 mwana ucio ndari na idea one mwini wako definitely he has an idea no mwana ucio tondu ena idea ri angithie ku there's nowhere to go kugu no nginya twakama apu na cionekirie ciana icio so iki atia itwike anchored on something na ndamwira thi muthome nyamu ya Macron 2017 uria atwikire president wake wa France na nyamu ya startup nation twiyuria atiriri Kĩoneki kiu kia Macron tugikirehe atia Kenya na tugicustomize undu nyamu ici murario horo wacio ciitagwo muraciita incubation hubs ri itiritwikaga mahiga macio rario horo wamo but it is somewhere ciana ici ingithie mundu ureciria kaundu na nyito guoko na atwaro to the next level neyo yari idea ya nyamu no ita Konza City. Rest in peace. Is Konza City within Vision 2030? It's one of the flagship projects. I call it in 2030. Ni ndenda kumenya kiria muronire kia launch o muthenya wa ira. You know, ria tukurehe nginya andu kuma nja wa bururi ri moke matwaririe ri mesiria ma President William Ruto ni mariku Kĩoneki giki ni kia bururi wa Kenya tondu ungigwa Vision 2030 andu mamigurire ari Kĩoneki kia bururi no riu ri ino nayo ri iranjia gwitwo ki Kĩoneki kia Ruto ni uri ndirona ri ndimwira tondu wega ha ni riri hena mutaramu na ni ri yajikite political economy niguo balance mwena uyu na kumune haturorete jenga ngeciria tondu makatwire andu iture kwana andu ni matukanagirwo mangiona maundu makarigwo ituri oku niki kirathi na mbere President William Ruto amenyire atiriri Ruto at 4 irarika 9th of August niguo riu debate ikanjia nikiachithite before ile akihiga news ciothe ithu tukiriguru kaithira kigaruka tondu news ri ona mundu akiaragia Taifa 730 news cia githomo tukiona news ciothe ile cia moro Robert Wamaina na uria marogotete ciothe ri cikiamba cikigwo kandu ni ndarugamirie ngari Thika Road turundigike ni ta mundu ta mutongoria ri no gikienda kumenya kaithira gikathia ni ndaigamirie ngari ni to ngari thimu yako ni hathira chaja ndakirie na chaja ya ngari ngithikiririe ndeka 36 ni ndanogire
ngeria nguthikiria ni kiarauga finally kiria ugire gia bata ni riri mweri 12 ri after kwaje kaudi tagiririkana na riu ni no akimendikiri mugi ni ndagithomete ndagi kodisifa mweri 12 in short tiga nai na ruto ati for roka next week Sunday it was 9th eterai kiundu kingeri uguo expectation yo ri andu meterere maruge haha wiki ino now nendo hariri ndaenda gutuika accountable ni miakena ona nini trillion ita 20 I mean budget pa year pa budget about 4 trillion yes ukongera mbeca iria kombete account ukakuga ni kiwikite ndurenda ni kurira akiruga mweri 12 na ithuĩ na Ngai witũ ri oguo Ngai atwendete ri ta kiamari tukiuga ihi mundu wa Ngai coka hanini amba uke haha na nikio twarutire Ruto 24 kuga tiriri we should be discussing niki Ruto ikite miakena no nguria tiriri handu hoka gutwenderia Kĩoneki arugere ndere kumugia the political angle tutana the economic ni kuruga renda akuruga atushorire bishege kuru iguru twaje kuona ala ashoke ugia tiriri eke conversation ino ya guthioka Kenya buying time ya mwero tere ya bibia ya guthi ahurire ethiuruka hagi ugo kiundu giuke kiundu kiraunchwo next year February uguo riu kiundu giki giothe nikio gi niguo ahoe kura nakio ati nigamukinyithukia ndenda muone riu deceit na conmanship ya iha now guya undu wa mbere vision 2030 nikieka ya hurirwo ki ni eku ndobio turehere vision 2030 riu kiherere horo wa Ruto 24 tobe tuethi toko ya riri Ruto ona gutiu mundu ni ndu secretary tu na gutiu mundu ririkana mundu twa munira hau gutiu mu Kenya oini kukuma hindiria yari na noria na mugo nobody ogiokia twira tiri ni hari henya mu ka omwe wa kibati kibati agiokia twire muthenya wa muthenya ri ni kwa nyamu yetagwo vision 2030 niwe eno abe atwire hari kinyitie niyo eno ndungithiwe makire riu arathira re makira we mwene 80 arehe 60 kwi makira we mwene no re makira no ora receipt report no re makira gutuko 2030 ikite uru niyo kiatuonie nayo ri atukirikagia Ruto 24 ri tondu part of the things manifesto ya Ruto yagire ko achieve ni vision 2030 abe atwire miakena ni kiakinya yake acoke atwire kuma 08 ri vision 2030 kinyete ha na in any case Mwai wa Kibaki akire vision 2030 in his final year. In short, ni deka mwaka wa mbere, ni ndoya thirikari, no tune ngumari 2013 ri, ni ndamutigira Kĩoneki kiria mugitindika ri, haria ndeciragia ri, no tuthi na mbere. Ndungire yes, you move on to the second. Gutiri hindu yoka kwaje Kĩoneki kia na mbere, na we mwene mwaka waku wa mbere tamu ya mbere tithiru. Riu aramitumira politically, itwike darasha ya kumurugia enderia ndu kiundu kinene guku Kenya ngima na muni kiu nikiru in short my election ya President William Ruto amehangita kiundu ni giki ahegecia andu kumwira murathi Singapore President Ruto dine intention yo gothe arauga ndwendera thaici it is purely politics na PR fanfare you know hot air tamu icio gicita 10 uguo cingionganirio handu uguo ciothe kiramaanisha kiundu imaginary kiundu kundu iguru onawe mwene da believe let me tell you I know President tuikara uguo nake uguo tugicira haria nyumba-ini ni mundu mucori muno uguo no thibondeke kiundu reke ngwire wone no wakinya kundu tari wathi wenda ko ara awekitagia kibisha nikimakia muje completely mundu machi yukira kenda kumeciria those terms vocabulary fanfare you know hot air you know you do fantasy ke imagination yugo okenderia andu illusion kiundu gitari ho riu nigwe ahana na nikionaga onogo en experience ya miaka 31 ya siasa no araria muthu no kwaje twari governance mundu ucio aratindire governance ira we ugo no ikale nginya muthenya nyumba cia mohoro ira ire no ikale nginya muthenya muthamaki akenda kaundu reke ngwire ona no ke hauge atiri riu ona tigai kunjita tigai goka muci State House nie goka ha niguo oneke ni habu oke hauge niri reke njuke studio ready nona riu ni to mumenyire tutingitikira nikio tuna kaundu go kahana tageko he ni andu wenda kunjira ira ba matherima tuoke otuko gutaipa statement ya andu aingi tukabo no baya boru kamire urenda kunjira bũrũri tondu handu drone ni maguchirie muthuri Dr James Magdamoni leo andu afata drone hena muthuri rumetara ku muthungu urugire ati skeptic arugire ati bũrũri ri ni arerirwo arugire atiriri rifira ndiraheirwo ri ndu ni akakirwo no please no kiarie wega andu amatuke convinced to andu ani very negative maingira mutanda ona ino havira uthiro andu atirega ra to brief atirega Ngai riu na kiri ugo mudangira ugire
no to mo go ngore do ko ene aria maruga I've been told you are skeptical how dare how no amenya to tikidirio hotia tu guku andu ngai miaka yothe ningi muno amwenderie Kĩoneki giki utire mugituhura nakio na ni makiasura no ngeria kingi wewe wenda gwikuga mundu akeni uri mweri uga he mwathani haudiro we wenda kuga no tutikire uthigithio na hazara fandi to thigithio hatu getereire andu tumagitura akiri thirikari ni yowe kwaje itundo kwa twahenirio ndwe kavani admit twendeire Kĩoneki no ambe uhere on behalf ya ni nduire munene witwa kitia herete ningi ndona ondurie magura atiriri ha onyoe mwe ndagitari yes watu ate ni uthomete wenda utwira kweri mbai hatiri handu waikarire uguo ukirwa manifesto ino ukimirora ukone chau ukiuga ino na hena kaundu ha turahithirwo yani hatiri undu kaba twarie mai turi mwihana athuri na ni muwi maundu matugeri na muti atucirithie muno twarie ta muti kana airotie uti muti tucire horo ucio muno reke ngwire muthuri ucio aragia apo sikunywa mai tukahura rui nikona ndwanyita nireke ngwire waigo tukiuga ni ruciri na thaa waigo tukiuga muthurio aragia thainya pressure mama thaa tugethana woi no hakuhi na media shokia tundu akori akinya hwaini maita mata tutaritie andu maje kuona nima uhoro wothe no nduo wa ngai one wombitwo na kamwira ni ndi muthomu na kauga guti mundu tani muri muona these are very serious things no makatomo muri muthenya akauga riu ati riu ri aragia thikiriria muthurio ataratiga haha mwena-ini ri andu ethe mamuona matarakiona Kĩoneki thino hatiri niko ndakwira ndome ndakuri horo wao ndari horo wao muthurio urari hawira tondu mararora makaugandiri uyu mwene no nake urokire gukindira no mwandiki wa Kĩoneki andu aya tutore hode to mara kwanyu na ivacari Dr. Ruto ndaratigana na Dr. Oburu yes ituko koguo ni kugate no siasa iyo ri no kuratuika atiri irari ni manifesto yanyu ira mutana hikia neria twacugaga na marori na uko na njenga etagwa azimio nicio shira na ivaja irareho KICC ate mwingi nduri uretikira this is a national conversation maraugero ni Kenya kwanza na azimio vision kiguco kene ihenya maundu meri wa mbere kurauga atiriri ena manifesto okire nayo aria makirehe yao ti hindi irarehwo yari yagirwo irehwo na tuone matokeo eto ni cianyitana manifesto ya mari marehe ya manyitanie tu ya broad based government exactly liuga ici na ciothe thaici ni riboti ni ni rigo ya mutongoria turu ni have worked in the delivery wega tikwaria delivery and governance is not talk ni wikara the reality ukauga this is what is the, and there is a difference waihura between politics and government. Politics helps you to get government. When you're in government, where bibilia or siasa cia maheni na PR ugatigana cio you work takifaki andu makona gafara na ndogathi kwenye komera unchi onanira wathire kora unchi thika hivi tikifaki because for him is about governance. He was busy. There is a difference between politics and governance. Ni watu ngira mauga amenda beka that one experience ni siasa nikiona ginya methirikari no mara head mikodoro state house mikodoro literally mikodoro andu ngiri kumago kama kamnegera besha iyo tip governance tutikoto together no mekiano ida tukoto ito pilot uguo. Some of us were experts, we really tried na jenga no thi ginya data the kind of work we did with the ministry of the career genuinely heda twatoria report body yangu jigacenjia arigo kamutaga ciria muno tutakienda mundu gwiciria uguo we twenda kiundu githio kiundu gitarahinga kiundu gitarakinyathi uguo gioke kingi utakuwa ni mumburo ndirakwira uguo nothing happens. Liu tukiona atiri ai uguo tuguteka gatia kugukuheni uri moni uguo gatiri no henio kegwire ndirakora twathiaga kuria gwita ukarau wona kare umuronire karau gwatuikaga deputy president ni aroka atari aranywa cai na gatege Karen andu makarara imakaje kuina nyimbo cia mumbu koma mwetereire mathaa manana ndirakwira uguo wonaga uguo agithi gupose akondeka tari we aragia ohoro wa mawira maria mekuneka o mwaka milioni imwe mukona rigo na niki tute twikaga no ungetuke president 1963 no ungetuke president tene it is very serious na nikipe uga waihura na ureke jenga njari tondu wega kwaragia turatumia ni matwirorera uratwenda wario tondu matwirorera ona ni ndeciria atiriri ndirarega warie
no arikia kuona na maitho ma politics uga politics ni erehaga government very good nitiguo ni gwenda ucoka jigue no okay na exactly leo na the connection between politics and economy they kijuge guri atiriri ni ndeciria ati turandikire mu Kristo ri ni tukwenda mundu ogwa ni enda giti KMCA MP senator governor na president ngai agatuteithia kuona what is the personality of the person. You cannot change the personality of a person. I krogo mukifaki ari mu economy oga ngai muthenyi maingona giti ni gateithia bũrũri personality yake ari iri utari kuyenda uteithia tugaturima tundarikire kuona undu umwe mundu mugima agikorwo akurire augite muthenyi maingi atuika president ni ingenda utonga wako njigwende na nyumba ta ithano ndenda gukoma kuku ngakoma ndenda gukoma na nyuki ngakoma aikorwo ndu ucio nugu wakurire naguo ono ukiate uhure uinamirire muno guku thikanitha ina nyambo cia kigoco nama muthenyo mwa muthenya watuika. That is what we were surprised. Ure twicirege tuikare thima tuthegethe wira kurigana manifesto ya andikitwo no personality ya mundu ni riri ndakinya aca ni iri andu andi mendete anonga hihinya kimathi na bena kunyirira makengarbisha kanitha ciao ndatuika anonga hihinya kanyamu kau ogo winako gatika uma. Secondly ngahura andu othe biashara othe mathine mokai maturity marunga negira mundu ngiri joke consolidate power I kill everybody capture parliament oya mafegi oya iria oya biashara ciothe geria kuhutia judiciary ngoro jingie thondeke kindu etagwo imperial presidency joke ndoya giti giki kingi miaka 25 inyi murona ha mukihura ruhira kurigana meciria ma president iyo murirwo miaka 25 to come niwe ari na ukorwo eho. It is a very serious thing. Ndirakwira wira utene go mwako uyu umwe ni kumumura mitego yothe o muthenya tundu inyi mureciria ati araugo go ni gwagatiganira mundu ungi araugo go ni na mutino ungi happen muru itu ni aruga atirira iko Museveni akoto miaka 40 why not me suruhu maramu advice uri arekire Kagame akoretwo haria ari uri why not me ni nyumbu tiugu murona tari kindu kega muno hari ari kindu igwire tha muno na ndikumagweta na rito ndona atongoria twete gitio we no na utikwenda ni thimu direct amwe tiga sapiti urato magiro message ira rucini tunamamya mundu uyu ri mu mahaina ndo arege marwa mothe na ndo kana athi kuria amakoroge matira mutirastaga aratumiro message ira hwaini message akibishop witwa kanitha nene muno Kenya rucini aya angi aria mararirie ni thimu no ndakionia Pentecostal raihuire no ndogete akwira amwe ni thimu niguo moke meke kindu gitagwa atiriri mameheke legitimacy riu ri muta mwangirie ahia hi tondu riu mundu ucio ri ndekwenda maundu maingi na riu nietirwo but ngoro yake na nindi kumwaririria ungithiga thimi ugu thime ngoro ugu muri mundu wa Ngai maundu ma mothe uramonera kwe tondu we ri ukimite kuma hinde etagwo building society he doesn't believe no riu muthenya hindi mweri munene ni agutana niwe muthamaki ruthia hwa kiro uguo weteirira wathi na mbere so we are living in a deceit and a lie ndenda kwira please na ikyo gya hiro ne kujita ati andu itu ndamuthaira aria muthikagiriria ha hatire kindu onaki ne twarikia tukumumura kindu kiu daily ari othe mara nyumba cia mohoro andu itu timu ino othe ta mieri 3 turikie kiu tuina bena one time because I can tell you ogo nuenda piu jega guthia ati nuenda giti ya 27 come and show what you have done but because there is nothing no makokoro guo wonio kiundu kingi utoy kure mugathi hiro agedie muno professor arokira ramwira maundu mana it was iyo ni final ya seminar yothe ira araugie corruption niyo eno araugire debt we are sinking literally mutingithi Singapore le muthungu arahetwo brief okay aharirie giuthi aragarura muthungu ni muthungu ndagioka kumuhenia one nderio muri andu oru muno gukumea septic ndauga bas iyo ni brief araheirwo ugo maundu mana corruption ungumania mathire over maria meguku niguo arauga that was the second thing araugire wagatatu ni gukurorera arauga maundu mana arauga atiriri maundu macio mutari namo human capital Kenya is underutilized eguku yothe ni kurirarira ona aria me human capital thirikari ni mataxeto ni guthira marathira so it is demoralized and the fourth one ni gugwethera arauga maundu macio mana arauga atiriri maundu maya mutari hori na unake oburungi roho wa Ngai urokira roho wa mwathani urokira kuri oburu urokira urauga atiri nie ni ndarakara ni ndathikeria hino akiaria Dr. Buru o hau yothine o yugaine reo arauga riu ri ni njitikitie no kibũrũri no ucenjie tungeheria corruption ndagitukire munju no amenya Ngai ka uguro wa Ngai ri no anabia ria tene me ohaga kanju njeru akohe mukwanju kauga mwathani arauga atiri na hindi witirwo
uke wari uria muthamaki arenda ukauga mwathani aranjadiria ndi hangi tonya ngiti anjira ndakuo ni ngukua ndaikwira atire muthamaki corruption ya iguku Kenya. Number 2, wastage of public resources. Ucio ni Oburu kindu kiranja na ngoro yakwa to ni ndi tororaga kabiru ye siasa. Oburu na ndo ya ODM o mao turegeia turaga muoyo abunge othe mari 329 acio othe mathimeire kiundu giki uguo niguo maira mao makirike uria mamethe mekuo tenda ciao cithiri uguo na baba ni akimerite ODM muikare guku ino ni ndinamwira after 27 nginya 27 direciria twa mathi Christmas yuko maturu majenga witu mweri wa Januari mwaka wa mwathani 2027 munene akatugo ika acio othe magathie acio othe a Western na Nyanza makamagie kema gya Sifu rugamira hau tire muthuri aria kuringana na maitho magioteti yeah maitho magioteti and I do appreciate todo ria twitite by nieguka abe aigioteti haria akuhe ohoro kuringana na uria ohoro hana unlike many others meguka ukaigwa uria tuka psychophant wa mudungania na mudungani uri ungi tatiri ta twire nawe uria uronire uraiguire atia he handu tuguthie na vision 2060 yo mararegire kuga 2063 nari Kenya at 100 eto pegging to something netura look forward ati Kenya kihingia miaka igana rimwe kume heo wiyathi uronire atia we ni darora vision 2030 na 2060 gucoko o nyamuno egwitwo reality tukira vision 2030 ri manufacturing agriculture na tourism ni ciari kule by 10%. Umuyo turaria nawe ri agriculture ni 2.1 manufacturing ni 3 something tourism niyo ikoretwo ati ni rokira hanini ona gutuika ndiukirite ore yagirire. So kiuria yakwa ni atiriri vision 2030 ri agiko tutikinyete haria twagirire ni gukinya nayo ri Kĩoneki gĩkĩ gĩa 2060 ri tondu nakio twauga ohoro wa industrialization ona twacoka manufacturing na agriculture na maundu ta macio twacoka maundu ma tourism na technology yo no yari hari ugo innovation ino ya technopolis ino turari ohoro wa turaga kwamba kumenya uria tungirikia ohoro wa 2030 wega tumenya haria tukinyire to nie Kĩoneki gĩa 2030 kio ndio 2013 new will believe it oya twagire new constitution tondu twagire na new constitution ire nitwageire kindu gitagwo 47 counties no twagire na 47 counties icire Kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 tutiakirehire gituike dynamic ati ne kuingana riu na the new constitution ino tukialaini tondu riri nye jigua andu guku muno makiuga horo wa thina wa county ici 47 no need kuona thina national ni gukwira ni kidagitari county ici 47 yo county ri ikoragwo na kindu gitagwo wards na wards ici ungirora katiba yo ri ciari ikoro cie nyamu cia mobilization of resources every ward is different in this country. Yeah, definitely. Na ikoragwo na resources cio kuo ni kuga atiriri Kĩoneki gĩkĩ gĩa vision 2030 twagĩrĩire rĩu nĩ gũcokia wodi tuuria atiriri ni nyumite wodi ya Macani wodi ĩno yakwa ya Macani ri niki ndirabatara tondu kile ni wodi yakwa ya Macani irabatara na kile wodi ya Mucere irabatara kikuria Kirinyaga ni very different niki wodi ĩno yakwa ya Macani irabatara na wodi ĩrĩa ngina niki njira kandu atiriri mugithi guthurana ri 2027 mumenye hena ite iratu very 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 important itikia bene ya president yakere ni ke MP ni murona ora ma MP mahitukia mawatho ma ngoma gukura guthia na mbere ya gatatu ni kia mundu witagwo MCA tundu mundu ucio ni wo gukuhiriirie muno haria umuthi ukwanyu kungigia na floods ndungithi wetha Bayari Center uguthi wetha wakulu ni MCA kwanyu tundu mundu ucio ni wo gukuhiriirie mundu ucio no wagiye ni kumenya itura riu ria nyuri niki ni resources iliko rina rio na niki murabatara in that ward na niki aikara county assembly ya ndwe ya Kiambu agiko mundu ucio ndarahota gwika uguo ri ucio ni wocoketie itura ria nyuna thutha koguo ri vision 2030 ri mwaregire kumeanka
na nyamu ĩyo nĩ kĩa county 47 nĩkĩo mwambĩrĩrie rĩu kuga mobilization ya resources tũkũmĩambĩrĩria ha ward citũ at ward levels na nĩkĩo mwambĩrĩrie gũkora from the ward levels rĩu niĩ nyumĩte kwa macani niĩ gwitũ kwa macani rĩ factory hau hakwa ciana kũu ciandĩkagwo mekwandĩkwo kacio mandĩkagwo 19,000 kĩbao mweri tondũ factory ĩha niĩ nyambaga kũnyua macani ma gwitũ na ndĩritũ nĩyo ũguo as a farmer koguo rĩu niĩ rĩ kĩrĩa ndĩrabatara nĩ bara njega cia kũgĩra macani makwa na gũtwara factory wanyita bataraitha nĩ ndĩrabatara ya gwĩkĩra macani-inĩ gĩthĩikie hau wanyita mũndũ ũrĩ karaũ rĩ nĩ arabatara indo icio niĩ ndĩrabatara indo ciake nĩ different na ciakwa wanyita tondũ kũrĩa rĩ nĩ kwa agriculture yes rĩu kĩoneki gitũ kĩagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria hau ũmũthĩ ũyũ we mbae ũgĩka campaign ciaku cia senatary urarora andu ya wodi kauga wodi ire na andu aya wodi ire ngi na andu aya wodi ire ngi na andu aya ndingĩhota kũingĩra wodi ino neno nĩngeka atĩa nĩngacinda the same thing applies to economics mutingĩra wodi mumenye wodi nĩ kĩĩ nakĩo ciana icio ciĩ wodi rĩ thĩna wacio nĩ irĩkũ nĩ ciana cigana itarĩ mawĩra wodi ĩyo nĩ ng'ombe cigana ciĩ wodi ĩyo everything should be anchored on a ward tondu kau niko ga segment kara kanini muno riu tukore kuma wodi twambatite atia na tweka uguo ri county ni igutiga gutuika cia gwetagirira mbia from the national government ikoro ni ikuhota gwika atia kuiga atere bae okay ndikaga chata sicho maranduka yeka aya out of 243 promises mwaheniria andu bururi wothe only 23 ndo twacemanire nayo kirejaga twira njenga kuguo barori baitu bahetukanaga umundu wakwa ngire kurugota gwake munya twathire 26 out of 243 chono ndomwe tu ugitwire atiriri ona mana inyu murathiururuka guku ri ni mugeka kaundu kangi to ni njui we ni urumagira muno twiria ri to get state of the nation andu aria marigicĩirie munene ati ni mararũgama ite hakuhi othe nĩ iguĩte ũguo kandu we no ekaga ni ku ngũcia ni hau arauga ati othe ni makorwo maumĩte tondu horo ũcio ni tũraiguĩte twina ati andu ona mari ndundu ri tarĩu atongoria tutũraga twetaga gũkũ ri rĩu nĩ hĩndĩ maroneka yes I noticed that ndona rĩu nĩ maroka ona mũndũ muri heya kai waka ko tũragia namba mũthuri wenda ukakugĩra ũhoro tabarĩra citũ na tũgwethete mĩaka ĩna mũndũ tũngĩcoka ngatho ta mũndũ wĩtagwo Kabogo Kabogo anytime any moment atũragia nĩ mũndũ no kai nawe umenya ngũthie thabarĩ na agakwĩra angĩ nĩ hĩndĩ tũramona gũkũ nĩ angĩkorwo nginya ena andũ KICC mararuguria Kĩoneki kĩa vision 20 nakyo ntukumishije tumite vision 2063 twenda kwera munene ndagaconoki airline na Africa hau no tuhote kunyitana na nene atarauka no ugakora ndundu-inĩ ri ukaigucio ni aruga manga senator akurara wa mubunge andu aria matindanagia nao thendo twire uhoro wingi nayo nis nawe rakiuga ati hari utwirie wake wa gucoka ri ukihana tona inyu na inyu ria muraria ri ni murehura githuri muno ta muthuri utatagacoka giteini ithuĩ tũtirahũra gĩthũri ithuĩ twetereire mwathani tondũ ona korwo nĩ gĩthũri tũrehũrire rĩ birioni 16 tũtingĩahotire kũhũrana nacio karaũ na ndĩrenda kuuga ũguo with a lot of whatever conviction ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ nĩ ũthuthuria wakwa kĩũmbe andũ arĩa othe marahũrirwo kũrĩa Naivasha mahũre rũhĩ mũnene ararora thutha ũguo Kĩmani aramũnengera karisti arathomire atĩ masenete nĩ maigana ha gavana ndĩrakwĩra nayo acio ndakwirwo gutwe nawe haha aria maga January 1 magakorwo mucamanio nĩ ngera tuhũre mbica tu compare muthenya ucio na muthenya wa 1st of January ngĩmũrĩ kĩa mbere aria magakorwo thirikari-inĩ niki mune a sensa hakiru kiragwa rĩu ri ngũrie nona promise ciothe wa gwĩka only 23 ciathiria atiriri thina ũrĩa munene twĩ naguo na ithuĩ nĩ ukuona mũbango witũ ũrĩa tũkũrugũria of course with after a lot of scrutiny ithuĩ tũtikwendeithĩra na kũrehera nyamũ nene na gĩthũngũ kĩingĩ na mwambe mũtũtũmĩre mbere no of course ũhoro wa gũgũ tũsurprise tukũmũ surprise na gĩkorwo very lean ũhoro wa nyamũ teno document na kĩngore ya thogotho no you see wenda gũtisha mũndũ na verbosity
Kiundu kinonekana ni kindu nginya kana references maundu maingi ugo makitukanite hau after the Kenya Kwanza manifesto yaumire kindu gitagwo 47 economic charters nirakure wiro wa andu marutithio Kenya no guthiuruka makiragwo muge maundu mao mothe ithu tukiuga Lanet airport neguo yari ya mbere kuguthwo thirikari oyo nginya umuthi isa white elephant neguo maundu mamonge andu maugire kuria point ni ino tugicoka tugithie ni wega ndikiria hau maundu ma ici ithu twathiuruka delivery unit twathire tugithurima father cigioka 217 iria riu practical tia gutwira horo wa hindo na utawira na thirikari tia gutwira horo wa master delivery wiruci wari muritu muno tondu twathia twakora every ministry uga ni athie thabari anja tukamwira postponed nginya gacoka every minister na permanent secretary na principal secretary makoragwo hau na tukamwira ita dwaku aria ma heads of parastatal masiu na chairman na the technical team ya ndutaigana rimwe it was genuine no re 217 ono muthi leo nditio cio wagweta 26 tugite atiriri warike kwenya muci 217 ekira system ini hari ya we waihura we haha kuzi ni gotiri yaku ni wacio na system ura cira 10% 20% 30% twakiuga atiriri ndu wa covid thoni cia munene uthia kura ucija mwara unchete 2018 ri irithiaga system ini ya hura 100% igatuika green ready for commissioning iyo niyo itawo governance leo the issue uguri we are on autopilot undu urathie munene na thimo batha mapiesi mothe magetwo mundu no ina project ku ciothe thiko ithano ni guo la oro gacoka thutha tureka ate utiganu that's very important oihura tuina technical people in every sector tukamera atiri tigarugano andu ni anu ni rugano shani tureheria turacoka up demetaga reformed NHF atia na ngama example na bahati hadu deto ni harambe nini dali hadu ni juragia niki yathie mundu uyu ri ena cancer chemotherapy yake anairo 18 imwe chemotherapy ni kindu derio ni kindu 270,000 or something no sha iramwehera yiri giri only 2 sessions only out of 18 kamuria kiriri riu tukoranye technical tatwire mundu ucio uri agateithika ate ni the new NHF practically tuthi horo wa githomo katiba ugete so uga muothe ya thirikari shana mukeheria shani kihera uwe hana tuthi githomo katiba ugete atia free basic education that is primary and secondary basic na ithu turatindika githomo kuginya tertiary ginya university tucokie help tondu it worked if something is working don't whatever it ndungikoro ati waihura we ni hindu wa thirikari no renda kugarwa mundu mothe jomo mothe kire Moi Kibaki na Uhuru utikari we ni urenda ru we ni we muno ukiugarwa rite mundu mothe magithomo ma health number 3 utanahera githomo abutike house tondu njona njengana uturatukirie president arakiugire twina njenga hate by September githomo university tutikari ha no iguire uguo that is now a white lie tondu practically ukiri ginya bia in the budget aikuru ni hindi andu mama akire githomo mari hiro 25 ni hindi bia cironeki thutha mathina matheri mwarimu umite pokothia ukaka makari ni hindi bia cironekire ri ni tutige maheni na nikio njugire mundu agithurwo rita riri mama America nana henania no man September ni kanana henania kanana nywa indo ingi mundu anywa utuku kana utuku mundu agokira kaje gutenyera compound no makatukamia mutongoria tondu mundu acenjagia uhoro wa maheni ni nduruco ni wa no ndakuria atiriri we muroiga ati ni muka no we aroiga atiriri aciari othe na muthuri uyu mundu wothe wina mwana university ndakari haonake September gwire undu no nonire ni donire tutira September ni mundu meigana ugaga mana ka kuhinga anauga maita meigana ati thibitari ni guthondekwo hatene marihi no hemu hindi he mundu Dubai aranyonya milioni 500 mweri ni mukihenagia runa ko ni mathabu reka na economy cia hari mathabu macio ndwike ni murero ni urenda kunjira aciari methembia cia kuria tegerani tareke itobe tukirie tondu uhoro uyu ni uthiagire na tugicokereria ni tugukorwo tugithikiriria mawoni mandu andu makiurania atiriri 2060 ino ri ni haithwi iratuingirira twikirie coke kaida tari kunene.
Jumamothi na tariki 15 mwaka uyu. Hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Na nĩ tondũ nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, andũ magĩtukanĩrwo nĩ tondũ wa kũhunjĩrio nĩ andũ matoĩ baba witũ, matoĩ ũrĩa Ngai aciaraga rũrĩrĩ rwake, matoĩ twaumanire nako, matukanĩrwo makĩnjia kũgĩa na mĩtugo ya Ngai ũtarĩ witũ, Ngai wĩ magũrũ, ta ũrĩa Daudi augĩte thĩinĩ wa thaburi na ndamateithagia. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata thurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgende na kũmwarĩra gũka gwake arĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Wĩna matũrũ na ndaiguaga, wĩ maitho na ndonaga, wĩ moko na ndangĩmateithia. Rĩu nĩkĩo kĩratũma Ngai atanamba gũkũiga thĩ, nĩ aramba kũgwĩra gĩtũmi gĩaku gĩa gũkũmba. Nĩ Jumamothi ya tariki 15 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Etikia kana oke wone twina project njeru twa goko githieko mugondo no wa 50 by 100 na turakwenderia bei ya 1,100 ria 50 cash wana jega proti ci turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000 bwana ndoga wira witu muneto igwe ni gugwethera migundire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed eni Thimu nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Ugienda rwimbo ruru rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *860 *411# na nguririkanie Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Wango ni sorry nikuyokero ndahiyokeiro na ndehita na ritwa rĩa baba ũrĩa ũrĩ irima nĩ ndigakwĩgĩrĩra guoko rĩngĩ. Ũngĩhota atĩa gũikara na mũndũrũme ũtarĩ mũthuriguo na nĩ moguo andũ marauga atĩ nĩ kĩng'ori ũramũhonokirie. Rĩu tige kwaca kũgweta rĩtwa kĩng'ori, ndarenda kũrigwo ona hanini. ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Asanti sana ni gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩoneki kĩa mbere ya mwaka wa 2030 na ũtanathiia ngathuri nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie mawoni ma andũ andũ makĩũrania ciĩgiĩ ũhoro ũcio wothe wa kĩrugũrio gĩa Kĩoneki gĩa 2060 Ivy reke tũthikĩrĩrie. Makiaria thutha wa uruguria wa Kĩoneki kĩa mbere ya mwaka wa 2060 mũingĩ na atongoria maigĩrĩire ratiri-inĩ matanya ma president gũtacũkithia bũrũri. Rũciũ-inĩ rwaguo o mũndũ arĩ na woni wake wĩgiĩ Kĩoneki gĩkĩ. Thĩinĩ wa ũtongoria wa mĩaka ĩno ya television 2060 ona akenya mararigwo atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩ ũratwĩrĩra na kĩrĩa wĩ nakĩo ndũhotete gwĩkĩta atĩa. We want faithfulness. Nĩ tũrenda leadership ĩrarehe maũndũ already yambĩte kũrĩkia marĩa yambĩtie gũtwĩra. Mũmbunge wa Iara Kanini Kega augĩte ungumania ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ ũtigĩte makĩria ma akenya milioni 30 maremetwo nĩ kwĩgũrĩra irio kuona ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Makĩria ma akenya milioni 30 matingĩhota kwĩgũrĩra irio cia o mũthenya. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Nĩ gũkwĩra Kenya rĩ
nĩ kũhuka ĩrahuka tondũ mbeca rĩ ciatigĩirwo andũ anini. Mĩario ya kanini ĩkĩnyitwo mbaru nĩ injinia Kinyua wa Njohi ũrĩa ugĩte ungumania nĩguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire thirikari ĩno, ũguo kĩoneki gĩkĩ gĩtingĩkinyanĩra kuona ona ciĩranĩro iria President Ruto eranĩire itirĩ ciahinga. Ona tũngĩrire tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ Singapore kana gũthiĩ na mbere ta bũrũri marĩa developed, maũndũ macio nĩ maũndũ ma maheni angĩkorwo tũtigũkorwo tũgĩsolve mathĩna marĩa marehetwo nĩ corruption. Naguo ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũkĩrire ikinya rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra maũndũ megiĩ kĩoneki gĩa thutha wa mwaka wa 2030, makiuga yagĩrĩirwo gũkinyanĩria marĩa maramahutia ihinda-inĩ rĩrĩ na marĩa yereire Wanjikũ igakinyanĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. I want to celebrate the young people of Kenya for their resilience, their hard work and all that they have put together to ensure that Kenya is what it is today. Mbeũ njĩthĩ agĩtwĩrĩra maũndũ ma development no maũndũ marĩa tũrona no gunism iria tũrona matena wigĩrĩku na institutions ya thirikari atĩ mũndũ na anyitwe atwarwo police station oragĩrwo kuo. 2060 is something it's like you as a parent telling your children watakula kesho ama kesho kutwa na wako na njaa. Naguo mũingĩ wa Gatanga aikaria ao ndia Ithanga morotete maũndũ marĩa matarĩ makinyanĩra maĩ matheru ma kũnyua ma Ithanga Water marĩa matarĩ marĩkio ikĩreka rĩa mũico rĩa kũmaingĩria mĩciĩ-inĩ, gũkũ magĩkĩrĩra nganja itanya ningĩ rĩa kũigĩrĩra kĩoneki kana cioneki ingĩ cia mĩaka ĩngĩ 30 igũrũ wa kĩrĩa gĩkĩrĩtwo kĩa nginyagia mwaka wa 2030. Agĩkorwo 2030 tũtirĩ tũrahingĩrio, twĩragwo atĩ bũrũri ũgakorwo wĩ mũkũrũ. So tunafaa tuongea about dini in the next tuseme like 1 year to come, lakini si mambo na 2060 haiwezi tusaidia for now. Handũ-inĩ ha Inooro TV Njeta Theuri wa Mbogo. Macio nĩmo meciria ma Akenya makĩũrania 2060 ĩno ĩgũtũcenjeria mũtũrĩre atĩa, 2060 ĩno ĩgũthiĩ cenjetie maũndũ atĩa. Nĩ ndaiguire mamwe ma maũndũ marĩa arerirwo mũthenya wa ira president arerwo na wĩtirie mũno thĩinĩ wa nyamũ ĩyo gwĩtwo 2060 ũrĩa ũgũthondeka nyamũ ingĩgarũra bomu tũngĩthiĩ ũguo tũhithũkĩrwo nĩ thũ. Iarestaga nona iria arestaga mũndũ ũrokĩire amwe wĩtirie mũno ũhoro wa missiles ici no points ici tũtiraigua ikuo na no igua nginya ũcio nĩ mũkenya ũreciria harĩa bũrũri ũyũ witũ ũthiĩte rĩ kũngĩkana ũkathũ tiambari atĩrĩrĩ nĩguo tũcoke kũrĩ na ũcokie kĩu kĩa university ndona ciana ikĩandĩka nĩguo aciari nĩ gũkorwo gĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ help yokĩire kũ tũkora twĩka ningĩ angĩra tũkire nĩ eherio nĩũkana no naiguire atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ona ndũrĩ o mwega tondũ tũkĩrengwo na njenga nyũmba cia nyũmba mbia cia nyũmba warĩ thirikari ũcio nĩ ũndũ ũrakarĩtie mũno andũ arĩa mandĩkĩtwo na njega ndacokire ona karũgano atĩ nyũmba ici anga ciaramatagwo nĩ National Housing kwĩna itarakĩria maĩ anga ngoroba ya gatano mahoro bobo bobo ni wiki ni bobo wiki na rĩngĩ siwa na rĩngĩ lift tondũ aganta inegretwo private entities gucia mana maũndũ marĩgĩtwĩra rĩrĩa marĩkĩenda tajate mũndũ witũ nĩ mũkeheria igoti rĩa nyũmba nĩguo kabatwa gũcokia ina natia nyũmba icio cirakwa nĩ ateti nĩo contractors. Oh yes. Ndio nino njuge ciana ikuruto ni koragwo na andu ni makio andu aria mamariaga ni ateti ni muteti fulani we wana togo kamwe na wa munene ukauga niki urenda ukaheo nyumba ya Naivasha na Karagita Naivasha ni okaine uri uraka ni muteti wikaine ni mundu wikaine na ikuru na cingirite andu riu tugoko ciragiakwo riu kiuria ni giki mundu ucio na wigiriki wa kumenya kana mai ni marahuru nginya iguru na ni mbeca haraka ari ahure thimu auga ni nengerwo icio cio ciokwa cia white elephant tiwira wa thirikari gwaka nyumba lakini nyambe exit wega and empower the private sector
andu private ka metagwo au na uri ni omwe kamuru kure broti ire mundu nake akamenya agathia ira meragwo ruta ngiri twedio mweri kana 50 warikia kuri hari ukiihuria ukamenya kanyumba kara rakomburaga ni igana riwe wena tubesha twagwaka undu ucio wenda guthio na charari nyumba ona cirambata guku turi mundu arathie akona ni private twenda tiriri na tuna interest na njega tondu rarengwo mbia na kavata. So what is happening? Rekegura gwathie na mbere ino tisha ina kana community kuria we urarengwo nyumba takona ati uteithie mundu ungi uhoro wa housing levy muthenya wa mbere nitugeka no intention ya ririri ni ati ni pesha mundu aretha kuria cikuma kwena mifango iho kama ni gutwira uria augire ati kundu kungi gwikagwo but the motive is completely tofauti hahoroko karengo warengwo weri wena nyumba yaku na maundu maku mothe utore twaritie na uhoro wa haha uhoro wa ningi ukoro wa ugima wa mwiri we wina private wena kandi yaku urekwo guku no kawarengo kia hinya ugate uteithie mundu ungi riu kiuria ni giki intention ya ri besho the ciuke na nikiro na besho the ciarogotwo ginya budget ino another 50 billion cia house ni wa biashara ya iho ya limiti wala kuja ni biashara cia business completely hatiro ndugi na ndukajiguithie kama tatu ni horo wa wira wena ukokiuga ati roretha nwa kibaruro guthira after 3 months andwana marihite ri makaingira thini wa scheme ri ni mahetwo documentation leke ndimu yo muthi na ndaugo ugo tuheka undu njui aikorwo piu na manama hebia cia kuiketie hau thi haria hetagwo apa housing haria iguru wa nyumba ire haria upper hill wandike form wetie bia ona ndugete interest ciebe cikare nacio tondu iyo nyamothe ni scam leo rethio tugeka kitagwo administrative pronouncement muthenya wa mbere ati nyamuyo ni arego kurengwo mara moja leo choke tugitenyere bunge tondu kindu githirite thiru bunge ri you have to go to bunge to scrap it ithie herio turenge nuga tucokeria now he maundu mere magathi na mbere leo ri uruka mujoka besho the cianyure nicio cio ni kuthakora nicio cia inero ni andu ni besho it's very serious tondu hari pay slip holders kendo 3 to 4 million ri yarire safari na muni private sector tainywe ndo ko hari ni mundu wa thirikari okiuga tiriri thirikari wira witu ri ni kwiteithia raia but private sector ri urari kumurengana ena mugiji yake muthenya mwenda akurire mandathire fegi ndari thirikari ngithie fegi manager wakwa wa miaka mingi muno ni ambire guthomera ni ndaigua athomagira nyithari ni rutu agere inyweri muroya ni ngirwo mwathani ngai kai mundu akwa agikuo kia mundu ungi tari theru akanjira ni ndina nyumba ndina mortgage ni manager wa fegi one of the biggest banks akiamba guthomera ni gudajire ngima hai no ndo wa delivery system of course ndeje kurigwa haya ekaito gukia mundu ungi haha mundu athie kiyondo tutari kugutire handu Kenya Kwanza manifesto yaugite ni tuweka tax mundu akinyata mwarimu wiki ati wa akinyata aria kiri nyumba hata ina igoti no tondu numar ore murari ururuka guku mukiunganagia mawoni ri yes. What was the intention? Leke gurio muthe yari intention ki yari with the private sector umeri atiriri turenda nyumba ngiri magana meri o mwaka Githumo na Ikuru Nyeri mukima mwiri atiriri mungitwehereria igoti kana ino mungitweka ABCD ri cost ya thimiti na kiri no igo ni mufango wa thirikari housing ndi turikanire wega biu ni mufango wa thirikari housing but you not want to do housing. So the government has no business, has no capacity to engage in anything business. So you say it's a scam. So it's a scam. Nyamoyo of the scam reke gure. Duye de medikete ha. Ni scam ni muno. Ni tukakirora tuona ihura kana twa ikinya hebe shika ustigarite tuna karutu mushokiri ogono itika ko ustigarite hihi ile matako matumirite. We shall see what to do. Munene wako akwende ugite ati ni makarifando, but you see it depends on where the money will be. How do you call that committee? What I know. No basho shira title. Gutie title egiko iho no ngenda gucokerie ri auditor general report auditor general no cio mutumia gathi kwa ngai direct ni mathuku ucio ni wiro ria rutite mena nyakama acio tu ni one of the least people aria maithire bũrũri ũyũ andikire akiuga atiriri one ti possible waihura wiriro nyumba mũgũnda wa thirikari no igakuria anybody where there is a conflict between personal and public land wins onogo miaka 50 gutiri hindi ungithi oheo title ya oheo ni nyumba mugunda-ini wa thirikari iyo first of all is out ona sheria hitukio haha it's against the constitution. That's number 1. Acho wakiuga atiriri no ya mugunda wathi waka nyumba no raka nyumba iyo ni private arejetaga merchants mundu andu kiumbe acio ndakwira nio maraheo nyumba mathi manage
ugathi when igoti no watinio bia cigathie kuria wacoka gura nyumba at market rate mugodi wa thirikari urona kindu gitagwo kiundu kiohanithie uguo kiwaye kiohinanithie uguo iyo nyamu ni scam niko ndakwira muthi. Number 2 oro acha very quickly yora nguri kiuria mundu wothe mutongoria guku kuma president tetwarie ma ni kwari twarie turu ane ndu twandikite wira president CSS PSS acio the marina private medical cover inywe thina kure muhanganganage na sha muigi wa gathagu na kindu kiria very painful advice of the RPS ni the senior most metago secretaries in the layers of government after PS we secretary advice ni of the most PS maiga to wira kana gutari ariangi matare ma promote ni o maktaga the PSs they are very senior measure all the kuma igoro ada secretaries ni matoraga kwa hizo secretaries no kuma hauri heads of departments nona hakaruo go PS was the secretary alafu one or two then kuna heads of department dai kuna tiriri acio the need to mahura irathimo toto wake nao nendo ni nabashi yao all the measure imagine all the microsha yani ni aikonya muno nije ka muno uri president agesha na family yake all the makomesha aboroga me aterere ate de hali kule ha September na 12% cia loan. In fact adrade igwira tha muno ni student acio tondu riri ukita 12% ona ko ni loan uraheo ri ukauma na thiro wa 1.2 kana 3.6 million emurura ka medicine na riu mwana ucio ri wa muikia thire-ini nginya atari arandiko wira. Second ugati within 1 year rike cukuru reke atia ambirie kuriha mawira guku gutire no na ciana icio ihanga ikire guku na ni turageria guciegwira nduthi yarikio kamugwira nduthi nikio ndagege atwa au ne ndu wa gwika na system ino yarare honie kwihinde mundaingirire kirathi gwikithia kigeranio hari ciana igana ri register na ciana inyire ciarikitie kuriha ugu ni gwirari it was ni mwagi ni kumenya thekari ba ciana citu ni athini ni ciana cia athini ni cikoragwo cikitega muno twera gwatire nginya ni kudera ni muthea wakwa githomo no kingihota gutuma wikaranie na ndagitari mbae no anyita riu nie kikatia Githoma riu na icio no guciui ati ngenda guikarania na nene bururi uyu ri no githomo kingi matei na riu nicio icio ithomaga system ino irari hweno mura irarutwo ni ndathomire nayo na twari harati 20 mwaka problem ya system iyo ni ati oria university ciathire ikiingihaga kana oria miaka yathire ikinenehaga ikiingihaga ri ngirici 20 no cio iraturaga irihagwo no itwagiye ni kwiyuria atiriri tungiongerera ni kiwango kiriko tungiongerera ni undu wa inflation na nyamuta icio na oria guthiete na mbere mbeca ciari mangihota kuriha na ni kware na proposal ati koro mbeca icio ni ciongererwo from 16,000 to 48,000 university ni ngihotire gwika atia kuiga na muciari mbeca angifuriza ndo ngiri 48 ni ugufuriza brother yakwa furiza no ciongera murire mwana tutukiuria gitu ni atiriri riu ciana ciaga guthoma the multiplier effect tondu uguo niguo economist yuragia ciana kwaga guthoma ri ni iriku ni crime rate ni ya increase bururi uyu ciana itari na skills ni cia increase bururi uyu koguo andu aria by the way masabaga no thirikari iriku iyo tundu ni ecokaga gwika atia gwicirio rege kana ciana ici so kiuria gitu ni atiriri tondu thirikari ni ambiria kwehutia public social welfare from the public good tondu githomo ni public good ri na wira wa thirikari na niguo twathomire ale twekire political science na nyamuta icio na economics ri ni social welfare social welfare ni wira obata wa thirikari ati gutina mabatawa ma barabara jenga kitukahanie kuhura magekira matawa na gutiri hindi ungira andu ma contribute gwikira matawa tondu ni unginjira contribute nguga ni ndire ngari kana ni ndiria gotuku koguo je mathia gotuku ni mari ni mekire social welfare riu agikoni mwake mbiria kweherera social welfare na public goods ciana ici cia thini mugeka atia ciana cia thira ciana cia githira akikoro ati 12% wale fegi help ya heaga mundu na 4%. Yes riu ni ndarire ngirigana na ithathatũ akaigana ria 20 miaka ena riu no arehe so it's a commercial rate. It is a commercial rate 12%. Mwana ucio akauma kuna 1.6. No tajira okay good tareke tu kiatiriri
the president arogamire akiuga githomo giko kifuriri idage kiugire uguo kai wa maka tondu riri commercial rate ni 12%. Wakira andu githomo ni tuhu na riu rari horo iki commercial rate ya 12%. Karona no amaka ciere yutingihota kuriha mbeca icio na ni mwacikia riu mutego-ini ungi uria ukoragwo America indo raciara cia America ithiaga igathoma igathoma ni githomo kiu so no guthoma ni mathire mwana ucio ambiririe na 1.2 million arikia cukuru ri abi arihe 1.2 million ri agikinya miaka 50 agakorwo ari naki uri kindu agakorwo ari naki aturaga arihaga mathire guti kindu kingi. It is ne system ya twagire ni guikara tuyuria atiriri ciana citu ri tungiciteithia na ciana citu ni athini atire na kitu kuohererie guti guikarwo thi tona gutire na ihinda ni mundu amenye September uria gwikana mwana wake yo tweheria urari Singapore agikorwo giki ni githomo kirerwo njenga 12% commercial rate Donia mauga ni mecokia boom riu ri Singapore ari kuo nio irari dominant na no ari Singapore no ari Armenia systems na taturingithanirie ni rutaga wira ukirora kuri uthiite Japan maburi macio mothe ri no ria kurerirwo irari ni thina iguru ni njiraga andu Singapore ugikinya kiwanja-ini kia ndege gitagwo Changi Airport, the biggest in the world ukorona na kindu kimwe, the biggest artificial waterfall in the world niki tondu ni maikaria the makiuga turenda tourism twike ndui the most important thing bũrũri-inĩ ũyũ witũ koguo ri twambaga kũmunyitĩrwo harĩa ki. In fact tourism go is it's like by force ne by force yana kuo nginya megithi-inĩ ũtũnganaga na andũ magĩthiĩ the biggest butterfly sanctuary. Yes na in fact kila na kimruthi kia mwacho kwa jata kuonire nginya uthite kuhurwo mbica utigite muruthi we muoyo guko ona makuragia atiriri have you seen our lion ugithie kura lion ni ile mahatinda magikwira horo wayo ni plastic ni muruthi wa plastic uraita mai hari uguo no mena fata muno na kito ni maramenya andu ni maroka no ni gude uragia kuna bathia kuona muruthi wa plastic ona ni ndakire hau kuona muruthi wa plastic ndigite na no itoliru ha ndigite simba guko kuna kari kwa atiriri ni eno ni Africa ne makaga muno ni kutondu riri inywe andara maraka artificial waterfalls wathi kwa na ho nyandaro ari Ndururumo urakora Ndururumo gutire kaunti tari Ndururumo real no guti undu mekaga nacio wira oro gutita bakihura ciatha guko tautahinde wa Singapore na ijo macho no maundu turigika ri hindio yari ki ni David nyamu cia startup in fact yetagwo ateo yari yetagwo the global fintech global Singapore fintech expo ni onene muno thiini wa thi yari the 12th edition yari 10th edition ya mahuri wa no that fa yari na tandwa igana maya ndo giri 7 yetagwo nyamu no gwetwo expo yoli thikwiri ithatu yokire na between 70,000 and 100,000 wira wao ni tourism na indo ingĩ igĩrĩ fintech finance na nikio iguaga the biggest financial hub in the world iko na nikio igua ngiuga atiriri inyuĩ ta bũrũri ri tondũ mwenda gũtuĩka Singapore bai mũikare thĩ mwĩyũria atiriri niki gĩkũmũtwara mũtuĩke ta Singapore tourism ĩno yanyu ri mwĩna cimba haho Nairobi National Park cie muoyo National Park area the only national park in the capital city in the world mwĩna nayo mundu agie ni kugwa haha JKIA arore tuka mugithi ni gakuhanyukio kuwa konda na ihenya narua niki agacoka ku guku kiru mwagi ni kunyitithania kaunti ici na nigo ndaugire haha ngiuga atire president ugire ni egwikira express highway Thika Road ndaugire atiriri tutiani di express highway Thika Road twani dia metro tran Nairobi metropolitan nikio mundu okaguko akorwo ni Kirurumo kina haho Kiamburi mukamba mukamuhanyukia naho iranyita nyamu icio ciothe mugacirehe near to the people ati bũrũri ũyũ ni mũgũikara thĩ muge atiriri agikorwo ni tourism kiwanja giki gitu haha baithika ta kiwanja giki gitu mundu akinyaga uguo karigo ikaila acoka kuguko to tikiega kojoro lando tuko tikiega duma tikiega we need a good airport that can hold more people. Okay, twatware mathaa macio mathiite muno ri Armenia rari kuo Armenia ako ni kaburi kanini muno na gatinda kigwetwo ira
na nä kabå ge thutha ge thutha witå no arora organization you cannot believe ati bũrũri developing ta ithuĩ bũrũri ciringi ya kũu ciringi ngiri cia kũu nĩ ciringi 350 cia gũkũ no bũrũri ũcio nĩ organized bũrũri ũcio andũ nĩ maramenya ũrĩa mareka bũrũri ũcio wĩna mabara na airport njega ona ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gũthiaga na mbere gũkũ Ngai tamambĩrĩrie gũthoma rĩu nĩ maratigania na kĩracia marathoma gĩthũngũ nĩ mathomithia Gen Z ciao gĩthũngũ nĩ ũndũ wa biacara ona Singapore noguo Singapore mathomithagia gĩthũngũ nĩ ũndũ wa biacara tondũ you see English is the business language mũngĩkorwo ciana cianyu itiũĩ gĩthũngũ rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ mũgakĩhũra thĩinĩ wa thĩ na rĩu nĩkĩo raigua ngiuga atĩrĩrĩ no nginya mũkorwo mwĩ papasifu ta bũrũri na kũrĩa mũrenda gũthiĩ angĩkorwo nĩ Singapore mwambe mwe identify nĩkĩĩ gĩkũmũtwara Singapore na Singapore ti bũrũri wothe ũngĩtuĩka Singapore ambai mwambĩrĩrie Singapore haha Nairobi development ya Nairobi ti gwĩkĩra tiles Kidero nĩ ekĩire tiles ũyũ ũngĩ nĩ arokire nĩ ekĩra tiles ũngĩ nĩ arekĩra cabros ĩyo ti development thĩna ũrĩa mũnene mũno Nairobi ĩkoragwo naguo nĩ drainage na infrastructure ya kũinũka imwana ici cikinyaga kwa othe cio tukũ itindĩte ciarĩte raini haha na no kamũgithi gaka mũgũthondeka mũtiko nĩ ndiga thitima ironically rĩ nĩ kaũndũ kau wagweta that Armenia Gen Z cio maracithomithia gĩthũngũ koguo twaria ũhoro wĩgiĩ human capital mũkũgwetete twacoka human capital us human capital nĩ kũmeheria tũramaheria university ona twĩnayo itũ kana twĩnayo literacy level ya bũrũri ĩkĩrĩ very high ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa nayo ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩrĩ ũngĩikia higo ũguo bũrũri ũyũ ĩkũringa graduate wanyita nĩkĩ kĩngĩ mũrenda niĩ ndĩna ga system haha ndathondekire ũguo ka wana ngiuga nĩ ndĩrenda developers ndĩmethagĩra wĩra kena developers 400 ndigaga kũruta wĩra kũ imwana ingĩthondeka gũthondeka nyamũ ici ciothe mũrarinda mũkĩaria ũhoro wa software cikirĩte ũguo irigĩtwo wĩra ũkuma nako what are you doing about it as a country our priorities don't upside down ona itiko cia upside down ni wani ciorire ndĩrona kanyamũ rĩrĩ karĩa ngwethaga nĩguo tũhithie na hau hino araugire maũndũ mana corruption hino arĩo ũrarigĩira professor hino ũraimportetwo ararĩ wako aumĩte kũ ũraimportetwo kuma Singapore arauga atĩrĩrĩ wana ũhoro wa corruption you cannot go to Singapore aroririe rĩu inyuĩrĩ aramba arauga ũhoro wa GDP ya Singapore ni $80,000 US. Yes. $80,000 US dollars. Ya gũkũ ni $2,000 US dollars. Aramba akiuria araitwo mũtũrĩ hamwe. Arapose akiabarĩria. Mwabe mumenye ĩyo ni difference ya mbere. Ya kerĩ. Arauga one mutingikinya Singapore. Muna level of corruption. Number 2 mathirĩ debt ya twina wena wona kare kinyite 71 shillings I think out of 100 goes to pay debts. Human capital. Eko Kenya, but it is completely misplaced and misused. Underutilized na gũikanio na gũthinikanio na kũu. Number 4, accelerated economic growth. Haya, tuga atĩrĩrĩ vision 2030 yaugĩte sector cia economy iria important cikũre na 10%. Ciradu between 2 to 3 to 4%. Manufacturing has dropped. Contribution to GDP. Kuma ũrĩa yarĩ 2022 nĩ gũikũka ikrokite. Now, goria tiri jenga tuni kwaria twaje nigo tuiguithia andu aria matutirikia na gikuyu gutiri hindu ungi develop uthikirie wega ino thimu ndathi ya kugurira my daughter igi ire ndamugurire uri ungi yabatine na ngirinya thimu ino smartphone haya M-Pesa tha ici nirongereirwo niguo twari horo wa taxes andu aria othe meka biashara kurehe Kenya igotire rathi mara tuni mbeca maretha cia kuria ti cia maendeleo marekirie atia jenga ni oraigwo container imwe handu ha 2.5 million ira cost 3.5 million. There is no way you can develop hedi affect ro iguru hedi ra thitima bei ya thitima iguru yongerekeirwo kuma 22 igathi iguru economic growth area hino araugire it is not there. Hendekemwe tuikirie you know otogeplagaga in thini wohoro wa vision 2060 Kenya Power ni ajetie gukorwo ikiteta irateta niki ni undu wa wongerereku wa solar panels makauga ni mararemwo ni gukorwo makigauge uria marihana distribution na demand ya thitima bururi uyu ni he handu turoni uhoro wa energy taru ni thitima yakwa ongerekire kuma 2500 to 6000 tarugama hau ni tugucokera hau ndenda tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria ni tabarira ya kimuri asanti sana nyuothe murathie na mbere na gutwandikira tuikirie coke kaida tari kunene
akirwo ndarega gakihetwo tutiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki nimukumenya na maretwa aranirie na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake Yitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga ahuraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikaranithia na ithuĩ Chabaira igua kahoma keho ate kambagĩrĩria haraya kambagĩrĩria ũguo bathe tondu wanyona haha rĩ ndarĩe gwetha rĩrĩ makambũri marĩa mahinge na nĩ ngũmona ndathiĩte mũno nĩ makambũni marĩkũ mahinge tondu no nĩ ngũkona kahinda gatarĩ atĩrĩrĩ tũrathiĩ ta tũrathiĩ gũtiriha no na kũhana oro ũguo mũthuri Timbaere kuratu kona inyuĩ rĩu nĩ mũramũkĩra andũ arĩa marakĩonire ũtheri ũrĩa mwakĩonete tene ona kwa kwĩna kamĩtĩ atĩ ĩthondeke ya kũmanyabara rĩu tũtiũĩ kana hihi mũgũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũngania kĩoneki kĩanyu kana kwamba kwamũkĩra yange nao ayora kwina timu nyingi muno ciaruta wira thini wa chama kia DCP ti umwe leo maybe ni no ngorodi de kamiti ni ya guthurima no kwenda tutocio urathia uria tugania tiriri turaugire andu mamukirwo uria turaugire gather all scatternan turohiri mutiko mukeria horo wa kirima na ni mwera mundu ihi tugacoke ni kwari na mundu wetagwo Paulo beretagwo Saulo na ni acokire agicoka muno na akirutera muritu muno hindi waturia watiro gitwara turutera muno muingi muno na agacagwo na metho na andu aria ngiri ni undu wa wira wa turutire muru latha tukiheneka we must come and clear that but let me say this in a nutshell koguo hena andu maruta wira ucio na ti guthurima kana ki mundu conscience yake ona hena riko mwe jenga ndenda kuga muno akure muru muno auge ni oka na ndekuingatu no oraiye murege oge weri uria tuguthikiririo kiaria miake yothe ri ukihuraga kiama na ki yothe ri maybe you don't fit but let me say this because this is important niguo tume hau njetikiri tu jenga ni twaririe uhoro wa maundu maia hindi uririe ndagitari uhoro wa Singapore ndarora kwikiri maundu mana maria matumire Singapore ikinye hari eri riu ndauga maria turerirwo ira na maria meho ya mbere ari kiru gitagwo pragmatic leadership utongoria uria wina ngoro wina bata wa andu
pragmatic ni kuatiri ukitumira bia cia muingi na kiri urarora utongoria mwega. There an example ta Kibaki with all a few things that may have happened. The guy had a heart for Kenya. Ni endete bururi wake na ihenya muno, ni zero tolerance to corruption. Singapore geka ungumania mutwe nduri riu guku weka ungumania ugathi ukaruga magiti. It is the other way round. So dikyo ndamwira ndiri mwino murero hatiri. Number 3, rule of law. Hura ciana rithathi guku ika mundu wa mungi moru borithi cigekira hudi cigathi cikataki all saints cigathi wetima cigathi karao no mwoga no mwathi Singapore gutiri Singapore athio igi gothe gutiri wa mwisho human capital education githomo na ni dai kwira atiriri urenda gitari uga nona githomo nona afya nona mai na farafara. That is why government exists. If you turekire costing next year gya tuteithia 250 billion per year cigothie afya nigu tukire mundu wothe uhoro nigu tweheri mandu ma maharambe tumikishwe uhoro afya twarikia na githomo. We prioritize on those two. Ithu twenda mundu athia arikitie tucoke help mundu wothe at least arikie university riu tucoke period ege itu to connect no uhoro wa mawira twaje na internship paid up internship nigu no anyita both county and national. I have to talk level no yari as many people as possible maigire innovation na mawira mao na ma startups mao tuthi tweheretie andu kuma mwana aciarwo athie ECD arike university no mwaka thirikari ya Kenya ino irugamire githomo 100% na afya uhoro wa farafara na uhoro wa mai uria tuweka ni kumekinya mwisho hizo ni sharuta wira bei cigukujenga ni nyingi muno 6.5 billion cirarutirwo hare na makuria cireherio cirekirwo supplementary budget nicio cirahea no State House. It is possible gukura na ihenya muno budget ino twinayo ya 4.8 twamithuri matakiama yokire 3.8 oherete corruption trillion nyima ni corruption. It is budgeted corruption na tukiuga uria tugeka ni kindu gitagwo zero based budget, okay, na balanced budget. Tweherie budget ino yothe hatire budget igakorwo ho twajiriria fresh we uga urenda bia ciaki no tha ici ri bia ciko ciongereketu o mwaka makongera percentage nyima niko na budget yo mwaka yongereka gutikirwa tikiongereka specially tugathi tweherie billion ngurikana kugoguo igotirira turogotaga maugaga 2.7 trillion niguo na itikiraga 2.2 mwaka uyu maraugia ni 2.7 I think ni mwaka wa githurano besha matikurogota makiria 2.2 ndakura tejikarite ha ore Kibaki akoria moya kirogota 200 billion agitora 800 billion ina iya ndirakura akenya gutiri mundu regete kuri igoti agionio arari haniki none kuya irathi igoti riri waihura no riume 2.2 iria maragotaga ciguthe 5 trillion Kenya no within 2 years andu metekire gibakio kira kiuga atiri kulipa ushuru ni kujitegemea akirikia niguo riri twajirie wira murito muno wa horo wa mathiri maya twakona wira watu wakona ureke ngure next year ni munene muno wakwanja go seal the holes twambe tutige go singidipa na mathiri twaje go kwaja kahora twishira tu structure maruni macio to survive, otherwise it's going to be a very big deal. Wena gitwereirwo nie ndiaro kama senator na ndigakorwo ndi senator ri oihura ndoigwa riu naigwa oihura enda kunjoka riu ndaria nganeo nie thiejarie oihura tondu rauga ati tugeka ora maturaga na acha oihura ndo kanwa no kamwe gwikinya October December ri under the guidance ya patrida wakwa ri ni tugoka tumwire tene mwaje ku discuss maundu matwa kanwa kareaga mbego weka ngoire uko geka gate ithio turoka no makatwendia tuhe andu Kĩoneki na tumenderie Kĩoneki kiake ongerera ndacoka onako njega ndageria ku update no twathi na bentu njega ndageria gucoka tu ro thutha hanini 2025 ya 2026 ne daga no tugicoke no na nierere parameters tadure economy fegi jegari ikwetwo hold excess reserves high by then ndari mwali at 59.8%. requirement ya CBK vati kukwari 20%. Digital money transaction jega kegwa to 4.9 billion. Credit to private jega we ugethie fegi tugiona kedo naona ke KRA tax of course set yari by 86 billion. Income tax ogechita auctions ni nyingi jega kuna muthenya tukura high public debt iyo aragwetaga muguruci wa kuma kire jega ni nyongerereko against GDP ta last year gushiria 12 trillion but GDP ni 16.2 trillion no ikuruke ugo jego kiona riu tawe twinawe 3 million aria marakenega na guku
nio makuite murigo wa thirikari andu aria mandikitwo na nio njeka no ni kuri 17 million people acio matarengagwo igoti kana matari thiini wa bracket ngona gutire hau ni makambuni mariko itondo tukiaragia horo igie makambuni mariko makorirwo ma auction kwari na Gapole Park Equatorial Nas T Export Jag Nyoro Construct nuguciona ogwo nyuguciona cieho hau na njega tiho hari companies that relocated mwarimu aria mathiete Uganda Procter and Gamble Lekit kana Banksha no me company hiyo ndio amenya leto Colgate Johnson and Johnson's and Unilever elsewhere Samia Africa Base Titanium Delalu leto waganira shokio Ben ni ukomerimenya kiguru na Jumia Phones among others na maundu maria jega company cicio ciugire ni maya one high cost of doing business makagwa kuria tuliga iri no tuthigita tugure biashara tugiro no ya guchina chuma kunyene yathigire kuganda unpredictable taxes nwega mutu wetu na tugerie gukimwariria tondu mwa ukorwo kwina maundu mutarahinio na inyi unpredictable taxes ati jagati tondu ngihigura company umenya taxes cia kwa ni 15 years kuguona no kombe na predictable high interest rates riu hado ugutuyokere high electricity costs yeka ya amount hari cost yo their manufacturing at 20%. Nona no ni state of the nation. Tundi gutiria muthu. In fact ngotiha turatiha ketwa jena. Ukiuga kwa heri. Kĩoneki kiria bũrũri witu wagirwo no gukwo tugi plug into. You know, they tukwaria te twina vision 2060. Ni maundu mariku riu twagirwo no kivaki akiari horo wa 2030 abiri agicokereria andu miaka 3 akiamba gucokereria andu horo wa kwamba guthondeka economy agitiga gukomba guku thiini wa bururi akianjia guko domestic borrowing igithie thi muno akianjia gukombana na kuja ithuĩ twina muthuri ugwitwa ihura haha tuumaga uguo tu tend twekiragwo guku every week vengi ino ekauma ino ekaingira haria ona atupakite twathia kugutiari parking kwa turakwina parking nene muno right now ndungiona hakuiga ngari kiugo muthuri wetetwo Kĩoneki bururi ugikaingira into that vision ni atia waba kwivanga niguo mucokere mu plug in thiini wa vision yo murenda 2060 doria kiuria kiu umwe kirathi twathoma nakio kande mweta wa munyo yandikire yanjira atiriri before mukinyita vision 2060 abai mulihe mathire ma account na mulihe mathire mariri ma national government nikio tuhote kuhura biashara that is where we need to start pending bills pending bills ogie ni kwambia kwĩuria atiriri no maundu macio ndiri twario horo wa matumira makambuni macio maume iyo ndio challenge nene muno twinayo nerehetwo ni kindu kiu ndagitari arauga mathire bururi uyu tuta deal na mathire public debt ona tugikona vision ihana rĩu ti undu kungithii na mbere tondu one agikoro for everyone shilling turagania shiri 7% kana 8% irari kuriha mathire niki twatigane nakio development tugekari nyamu icio cia Singapore turari uhoro wacio ri tungigicikina ati agikono mathire turariha vengire gutiri hindi ingikuhe bia njengawe tondu thirikari ri ina 16% treasury bill hari ogwe rariha o mweri o mieri na mieri o mwaka magikuhe atia bia we na you are a risky person ogiura na bia ciao ri ndu agithie bia no thirikari ndegwika ati koguo maundu macio raigwo matumire kambuni icio ri hau ni vision yagire ni kwambiriria niki twambe tucokie kambuni icio twacokia kambuni icio ri imwana cione mawira tucoke twiyuria atiriri thirathi naku haya tukwaragia aikone kuwera rete trade ya thiri turehe maundu macio ma trade ya thiku Kĩoneki-inĩ gitu wona tweka uguo ri tukwota guthie na mbere no any other thing thiini wa bururi any other vision ndikuona kuria tungithie nayo na twambe twiyurie vision 2030 ri we have only done a quarter of it ne 230 kana a quarter just a quarter of it ni twambe tulikie yo
twĩyũria atĩrĩrĩ after 2027 twĩna mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ya vision ĩtigaire na mĩaka ĩyo yatigĩtwo ya kũ-make sure nĩ twarora harĩa vision ĩyo ĩkinyĩte na ũrĩa tũgwĩka after that. Those are the questions. Njoke njĩre imwana iria thomithia niĩ nyendete kwarĩria imwana icio mũno nĩcio irarĩa thĩna mũno gũkũ ndĩmere ta rĩu makĩingĩra university mũndũ nĩ athiĩ eke kothi no ũgĩka kothi ũkeyũragia atĩrĩrĩ artificial intelligence rĩ nĩkĩ kĩrendeka kothi-inĩ ĩno yakwa gũthoma. That is the only way we can actually be able to artificial intelligence kĩndũ gĩothe ũrathiĩ gũthoma wĩyũria artificial intelligence ĩraingĩrĩra ha tondũ kũu nĩkuo thĩrĩ na kuna platforms icio ire kuo kwĩna Teamsoni kwĩna platform ta ici cia Udemy platform icio ire kuo cia gũthoma no nginya ũthome area yaku ĩrĩa ĩratwa in fact ndĩmeraga meyũria atĩrĩrĩ mathiĩ AI mamĩũria atĩrĩrĩ road map ya gĩthomo gĩakwa niĩ ndĩreka anthropology road map yakwa ya artificial intelligence gĩthomo-inĩ nĩ ĩrĩkũ ĩraingĩrĩra ha rĩu eka ũguo rĩ ona uma na gũkũ nja na anthropology yaku rĩ ndũkaga ũndũ wa gwĩka tondũ ũratwarana na thĩ ũrĩa ĩrathiĩ. Yes, that's right. Very good. Daniel, nguga ũndũ wa mbere Daktari, what I promise you, whether we turn the best brains in this country, or we don't do hakiri citu cio na mabũrũri mangĩ, we want to harness them every day. Nĩguo tũreka o mũthenya kuoya brains. Tũgũkorwo nawe, tũthiĩ tuone ũgũroria thirikari nĩ twafomu AI rĩ thĩinĩ wa ngirigaca rĩ thĩinĩ wa iganda rĩ thĩinĩ wa kĩrĩ lands and house na maĩ rĩ ĩrokĩra ha kĩu nĩkĩo kĩrekĩra na tũkĩrehe policy citũ haha nĩ tũgakorwo tũmuonetie ũrĩa wothe ũraruta wĩra wa kerĩ tugika horo wa policy talking about policy ndetire uri uratuteithia na horo wa energy na petroleum niguo ngucokeria haria woria njega ngimuria atiriri andu ni anogu ni ma story actually nyamu itu yako very lean we do this tweherie sha twekire no to scrap house level it will be very specific to andu ni anogu ni story ngimuria atiriri mundu wa ngai tungia thirikari rucio ri wewe na PhD na energy na petroleum ni possible kuguria thogora wa maguta amenye wa diesel kana petrol na secondary thitima augire it is possible ngimuria how much twire wa Kenya ate tukera wa Kenya ate gwikinya December akiuga 40% is possible immediately ugiheria corruption na wishi 40% thitima bei ya thitima wena umuthi secondly bei ya diesel na petrol is possible to reduce augire na 35 to 36%. Ucio ni mundu urutaga wira sector yo tungiheria corruption so it is possible to do these things na finally ni ngwira andu aitu tafadhali kindu giki yato ndisi tutigane nakio niguo mutigage tururio hako ni mundu wacurire uria kumutururia ndo nyumu wa gokuo ni tu focus na riri ni mwaka wa githurano thaa ici wa ihura andu makoma makiuria atiriri cetiria mwaka umwe andu ria wacagurire atandatu ri oe karatathi niguo ndirire andu kundu kuma president nginya MCA we urie kana andu acio atandatu ri he mundu guteithĩtie ungicokia wekira X andu acio othe kana amwe ao kana ari angiri ari wikira X ri kuma thaa ici aje gwiciria no uradurethi nake ucio niguo irwo andu mayo koma ikadetio less than 365 days and not less gwire takia makia DCP muchujo itono wa match kana niguo IBC yaugire yes muchujo yaugire cia macho sheke muchujo match watawe nejo na direct between March and April. That's what I'm saying. Kuguo ri ni meri itandatu mutire na mwaka thurima mundu uria urenda kweheria na no urekira thaa ici ri tutigana maundu macio mothe maira gututururia ni ndikwaria ringi hora 2060 na kiri giothe 2030 ri twoya thirikari ino next year ya tuteithia ri miaka yo iri gabata ugari akorwo eho atuteithie kurora twadute no twathie ku na finally mutongoria wa buru mutongoria witu wa kiama gitu rucio ena ikuru tumwetereire na mbugi kuma na Ivasha thaa ithatu tuhingura ofisi na Ivasha ya DCP twaje na Ivasha tuthigirigiri ni tukarugama Barnabas hanini tukarugama haria free area tuthi handu etagwo soko mjinga na Kuru West turekerie Kanu House Saturday tukahingura ofisi ya DCP haria Milimani na Ikuru ni tugathie Njoro haria posta twarihoira ni tugacoka tuthi haria Ebagon ni tugathie keep left moro mutu eterere hau tukarekiria Rungai center haria guthina ku Kadutura Kimango niyo center ya mwisho Saturday iyo ni report ya twinayo ni tukoncentrate tatahingura WhatsApp yaku ni tukoro focused tutulithio horo tukino kare ero timurathie ri edo tufagite tugufanga no kanya mdawikiria ni ndakona andu akunu marauga atiriri ero ndore tije ngari ikoragwo ona kuria kwa majipia kuria kwa majipia ri ona atareke nguikirie hau one ndui na ithu tugiko tugithikiriria andu aria
marage tuthikira ni marandegana makauga atiriri Njenga ati Eldoret yatuikire tari gicigirira kwena Soy constituency kwena Tarbo kwena Kapseret kwena Keses constituency kwena Inabukoi na kwena Moiben no Eldoret Njenga ri gakoe gacigirira gatagateini marauga yona so constituency very shuka Njenga igaturumba Eldoret iko ihana ugu cyo siturumaga ugu ura cia ciorio so kirorio de atiriri ni kana Uasin Gishu county ri no ikoru iganeti andu liu ino yatagatiri itweke ta municipality yedi tuketa Bothuvadi yage gukorwo ina constituency ici gicio cikotithirũkĩirie rĩu rĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ it is good acha nĩ nguga atĩrĩrĩ ũhoro wa boundary tũraugire wambe wikare one of the agendas tweka mũthenya wa mbere nĩ ta Naivasha ĩha Naivasha ĩna andũ 200,000 na nĩ constituency ĩmwe yage gũkorwo na constituency igana ithatũ we have a lot of kĩndũ gĩtagwo inequalities na injustice nene mũno no tũraugire andũ aitũ mũtikae kũhenio mwanjĩrie story ciothe icio itikahĩa gatũrĩkie gĩthurano tũikare ũhoro ũcio asante sana mũiko akũrũ gatĩrĩ wega mũno mũno weithie Rigiji sana twĩrĩgaine nake wiki cigana ona twĩna ndĩritũ kĩmwere tũrĩ okuo nĩ kũmũgeithia na mũcoke mwĩke ũguo mũthurime mũno gũtikagĩe mũtitimũrano ũkũrehe andũ mekũnyitĩra tũgoti twanyu andũ mena background itarĩ njega marenda gũka gwĩtheria na kĩama gĩake kĩa DCP nĩ kĩama kĩega kĩama twendete mũtongoria nĩ tũmwendete mũno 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 no kwĩna amwe thawani irenda gwĩtukania na ngano na no ngũria atĩrĩ Njenga twĩke atĩrĩrĩ mũtongoria tũrĩ baba witũ ithuothe erĩ no arĩmwo ũngĩhũra hodi ũkwĩra thiĩ raiya andũ aya nĩ mũmoĩ mũchunjo wa Kinyarĩ rũnda mũndũ tondũ na karao heno ũrĩa mũrekire nĩ tũtigire mũrigo ũcio raiya message andũ a matuthika mauga atĩrĩrĩ tarũndũ constituency rĩ marauga constituency icio nĩ njiganu gũtibati kũgĩa nengi mwati kwona tũingĩra Thaburi 31 mwathani ng'eng'ana na arĩa marang'eng'ana nani rwa na arĩa mararwa nani Mathayo 5:9 ũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nĩ ũndũ nĩ magetwo ciana cia Ngai na ũkaherethu 9:16 ngũkiuga atĩ ũũgĩ nĩ mwega kwĩhinya ona gũtuĩka atĩ ũũgĩ wa mũndũ mũthĩni nyonyararagwo na angiuga ũndũ ndũthikagĩrĩrio rĩa mũico thimo 8:15 nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto heke matuthia na mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na nĩ tutigĩtwo nĩ ũmwe witũ wĩtagwo David Karanja Thuo Devero tũmwĩtaga Devero no ũrarĩ wakiri wa kĩama nĩ arahurũkire na nĩwe ũrarĩ managing partner DK Thuo and Company Advocates kuri family yao muno muno matongoretio ni brother yao ogwetwo OJ poleni sana ni tuguthi na mbere na gukimenya uhoro wa mathiko anyway poleni sana toka kiuma kuria katuikiri hao tumana ndagĩtarĩ Peter Bai na ndagĩtarĩ David Kavata twakĩra ciana micro credentials gwagweta wĩna arũmĩrĩri aingĩ no nĩ atĩ ũreka na mwanake wĩna ciana 1,000 na no akĩona mbeca iria arathondeka tondũ nĩwe mwene na kĩndũ twĩtaga usable skills tonya itu mũthome maũndũ macio data nĩ yaku na ũrĩa ũngĩka nayo no hau nĩho ũhoro ũrĩ ũhoro wĩgiĩ micro credentials mũgĩe na mũthenya mwega pole sana maũndũ macio ma no tuna mũhoko no nĩ ũgakĩheana ũhoro ũcio tukawarĩria wega mũthenya wa rũciũ tukagũmũtirie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.